na kau getagwo gingival cyst. Gingival cyst nĩ kana kanini ka rũkenge kena mĩeri 7-6 igego rĩmwe nĩ rĩamera ũkore mwena ũyũ ũngĩ hena handũ hena kanyamũ kaimbĩte ngwĩciria he mbica ĩngĩ ikara hau ya display ĩtagwo eruption cyst nĩkĩ tondũ ĩkoragwo ĩhutanĩtie na igego rĩa kana rĩrĩa rĩramera. Kũmera kwa igego gwĩtagwo eruption. Eruption andũ aingĩ mamĩũĩ na irĩma ici ciĩtagwo volcanic eruption tondũ nĩ kĩndũ kiumaga na thĩ gĩgakunũka. Koguo magego namo makũraga ũguo, magego makunũkaga kuma kũrĩa thĩ kĩni-inĩ takana kau turona hau, takana kau turona nĩ ũkona magego mamwe nĩ mameru wega merũ, no toka mwena ũyũ ũngĩ rĩ ũgakora he handũ ona harathiĩ hakaira hakagĩa kanyamũ tarĩ tũmaĩ. Eruption cyst gatirĩ thĩna, ona nĩtwĩraga aciari aingĩ matigage na kana kau gegũthiĩ gatũrĩke na karute tũmaĩ tũu twĩho na igego rĩmere. No kanenehire mũno na ndirĩ ndona, koguo nĩ kaũndũ rĩa kangĩgĩbatara surgery hihi. Tũrĩ o hau tuge atĩ ciana ikĩmera magego itirwaraga. Nĩ nyendaga aciari makaigua ũguo, na aciari arĩa mekuo kwa njaya nini ya Gen Z mena thĩna mũnene mũno, nĩ marenda gũteng'eria maũndũ mũno na magatũma mwana wao athondekwo kĩndũ atauma. Tũgĩkũrĩte tũĩ atĩ mwana mbĩrĩria kuma magego nĩ kũrwara, nĩguo araharwo, nĩguo areka atĩa? Na ti magego matũmaga, nĩ ndindaga tũgĩcokera haha. Thĩna ũcio wothe ũrehagwo nĩ mwana ũcio gũkorwo nĩ aracenjia immunity, gũkore thutha wa mĩeri 6 rĩu he kandũ akoraga atarĩ na immunity ona ĩmwe. Ya mũciari nĩ yathira na yake nĩ hĩndĩ ĩroka. O hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tugaga kana kau nĩ hĩndĩ karanjia kũrĩa indo, karakuruma gakoya indo ciothe, gakoya tauro, gakoya iratũ taritari gagaikia kanua. Koguo kana kau no karĩrwara nda, no ti magego matũma. Koguo andũ matigage kũ blame magego. Nĩ njugaga magego matige kwĩgĩrĩrwo cira ũtarĩ wamo. Twana tũu tũtige gũtwarwo kũndũ na kũu thutha nĩ njokagĩra mũno, tũtige gũthiĩ gũtemangwo kĩni atĩ arerwo thĩna wa mwana ũyũ kũhiũha ũrarehwo nĩ magego me gũkũ thĩinĩ matinio. Mwana ũcio njugaga angĩkorwo ithuĩ twĩ professional surgeons tũtigũkwĩra twĩke ũguo rĩ, no ũcio ũngĩ wagĩkwĩra na hau nja. Koguo andũ mathiĩ nao makĩyũragia ciũria ta icio. Watũmwo na hau estate na hau thutha nĩkĩ? Angĩkorwo wathiĩ thibitarĩ nene ndagĩtarĩ akwĩrire mwana ndarĩ na thĩna. Kana kau kĩrĩa kĩendaga nĩ gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ wa ciana, kaingĩ gakorwo na kĩndũ gĩtagwo GIT problems. GIT nĩ njĩra ĩno ya nda kana gastrointestinal, na nĩ tondũ wa kũmeria gĩko. Koguo kana kau kangĩthondekwo nda wega na tũngĩ nĩ gũkora nĩ karagĩa nginya kĩndũ gĩgwĩtwo ngaĩ, tonsils, tondũ wa immunity nĩ yathiĩ thĩ, kana gakagĩa ũrugarĩ mũingĩ, kana gakaharwo. Mathĩna mau mothe kana gathondekwo thibitarĩ gũtirĩ handũ igego rĩkũhutio. Twana tũtige gũthiĩ gũtinangio kĩni, tondũ tũtirĩ na ũru na tũtiuma na wĩki, na nĩkĩo ndĩtũtetagĩra, tondũ kana kau kangĩũrio ona korwo kauge haya baigũ mũtiga kũndũ mũtigane nani ti magego mena thĩna, tondũ nĩ ũkoraga nginya aciari mathiĩ extend ya gatambaya tũhũthagĩra na tũtawa twĩho atĩ nĩ twa gũthugua kĩni, kũgeria gũthugua kĩni, exactly gũthugua kĩni, na kana kau gatiuma na ũru ndiũĩ nĩ uga kĩni kĩna thĩna. Kana gũikia indo kanua ya hĩndĩ ĩyo kena wiki icio kana mĩeri ĩyo rĩ ĩtagwo oral phase. Oral phase ya development, na oral phase ĩyo nĩyo ĩtũmaga kana koe indo ciothe nginya taritari kũrĩa ciuma thĩ, koe nginya guoko kwa mũndũ mũgeni woka gaikia kanua. Rĩu ũngĩkora kana kau nĩ gacemania na tũindo tũu tuothe twĩna gĩko rĩ, nĩ ũgũkora atĩ nĩ karĩa gĩko kĩingĩ mũno na kagĩa thĩna ũcio. Koguo thĩna ndũkorwo wĩ magego, na magego matirĩ hĩndĩ marĩ matũma mwana hiũhe, matirĩ matũma mwana harwo. Nĩ nyendaga gũtinda ngĩcokera ũguo, tondũ andũ aingĩ matindaga makiuga nĩ magego maratũma. Ũkaga gũtwara mwana waku thibitarĩ o ugaga nĩ magego wetereire mamere. Indo icio cihũthagĩrwo gũthugua kĩni na kĩ, ndigwĩciria nĩ irĩ bata na itirĩ handũ ciũkagĩra. Mwana waku hihi no ũmũheire tũnyamũ twa gũthaka, tondũ twauga atĩa kana kau kendaga gũthaka na indo ciothe gagĩikagia kanua. Koguo ũngĩkagũrĩra nyamũ ciĩtagwo teethers kana ũkagũrĩra tũtoys twako, no mĩkage sure tũtoys tũu nĩ tũtheru, na toys icio ikorwo ciĩ nene, itigakorwo nĩ kanyamũ mwana angĩikia kanua ningĩ gathiĩ kamũtange kana kamũchoke. Koguo aciari no wega makamenya, tondũ kana kau kĩrĩa gĩothe gekwaga gĩa gũikia kanua, rora nginya size ya indo iria ciĩ hau cia gũthaka. Make sure nĩ indo nene iria ona gaikia kanua itiraingĩra. Ti kĩndũ kangĩmeria, ti kĩndũ kangĩkĩria rũrĩmĩ-inĩ, no ga kĩndũ gegũkinya haha kĩni kahihinye o ũguo, na no oral phase. Ti kuga mwana ũcio nĩ arethũa, nĩ nyendaga kwĩra aciari, tondũ andũ aingĩ mauga mwana nĩ arethũa, no mwĩthũa ndũkoragwo wĩ mũrimũ. Na kana kau gatikoragwo gagĩthũa, gakoragwo gakĩrũmarũma kĩndũ kĩu tu o gagĩthaka na
wakio nĩ ũndũ wa development. Koguo ũngĩrora mwana waku wega, mwana waku egũkũra wega na ndakagĩa ũrugarĩ ũcio na ndakagĩa kũharwo kũu, koguo we ndũka blame magego. Aciari matige ku blame magego. Kana kau gakĩria hau nĩ gekũmera magego mako mothe, na nĩ hinya mũno one kana gatamerete magego mothe ma iria ma twana makorwo me 20 kana 20, ma igũrũ 10 na ma thĩ 10, na mathia mamerete kahora kuma magego ma mbere na to nginya magego mamere hamwe merĩ rimwe nĩ mameraga rimwe na rĩu rĩngĩ rĩgetererwo mweri ũngĩ rĩkamera, tugathiĩ tũgĩthiaga thutha wa mĩeri 3 akamera magego mangĩ, mĩeri ĩngĩ 3 mwana waku akamera. Akĩnina mĩaka 2.5 agĩthiĩ mĩaka 3 mwana waku agĩgũkorwo na magego mothe nginya makamburu. Na hau nĩho thĩna ningĩ wa diet ũkagĩra, tondũ andũ aingĩ nĩ marahe twana twa cukari mũingĩ mũno, makagũra o nduka-inĩ o mwathiĩ no nginya ũinũke na kanyamũ kena cukari. Kanyamũ kau mwana waku akĩnina mĩaka 2 nĩ ũgũkora rĩu ena mĩaka 4 mwana waku nĩ anjia kwenjeka magego, mwana waku nĩ anjia gũturwo nĩ magego. Ũcoke ũkore hihi ndũĩ ningĩ wanjie kuga mwana ũcio no athire ningĩ akũrwo magego. Koguo nĩ wega mwana ũcio akatwaragwo thibitarĩ kwĩ ndagĩtarĩ professional, na ndagĩtarĩ professional matikũraga ciana magego. Tondũ nĩ ndĩragĩtetera ciana ngauga mwana ũyũ mũnini wa mũkũra magego na nĩ arahetwo magego ma kũrĩa nĩ Ngai, na rĩu no amaruta tondũ magego marĩa mahutagio mũno nĩ makamburu. Na ũgakora tondũ wa kana kau gũkaria cukari na thwiti-rĩ, kana kau magego ma mbere marĩa manjagia gũthũka nĩ mana kũrĩa thutha. Magego mau magego maihũrio through all means possible. Rĩu tũngĩaria rĩu na hinya nĩ tũkuga njĩra yothe ĩngĩteithia kana kau magego mau matikarutwo. Na ũrĩa watwarĩrwo kana kau na ndoĩ njĩra ĩngĩ, rĩu nĩ ndĩrenda ona niĩ thikũ ici gũthiĩ ngĩmohĩgagia angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩka na kana kau, gatume tu kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũngĩhota gwathondeka. Tiga gũgakũra magego tondũ we ndũĩ kana we ndwonirio, rĩu ugage we werirwo mwana no gũkũrwo. Aca ĩtĩkĩra mwana ũcio atwarwo kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ professional, na mwana ũcio nĩ wagagoka kũgeithie ena magego mothe. Na ndũgetigĩre, twĩraga andũ matigetigĩre gwĩka ribaro, tondũ wa riba nĩ hĩndĩ ona ũtuĩkaga mũrata wa andũ acio gũkĩra wahĩtĩrie mwana ũcio, tondũ mũciari ũcio rĩrĩa akamenya nĩ akarakara na nĩ akoria wekire ũguo nĩkĩ. Magego mau ma twana turauga matige kũrutwo tondũ rĩrĩ, kana kau rĩrĩa gakũra magego mau marutĩtwo, ũkoraga kana kau kĩni gĩako nĩ gĩaraiha mũno na nĩ kanjia rĩu kũrũmithanagia kĩni na kĩni. Rĩu ũgakorwo na magego marĩa mongĩ mothe tũkenda mamere matikona gwa kũmera, tondũ rĩu harĩa mangĩatigĩirwo mwanya kĩni nĩ gĩaikũrũkire tarĩ kũraiha gĩgĩũka gĩkĩnyitana. Na igego rĩmera nĩ ũndũ wa magego ma mwana ma igũrũ na ma thĩ marũmana, matigagia mwanya mũnene mũno, mwanya ona ũngĩikia kĩara. Na mwanya ũcio nĩguo wĩtĩkĩragia magego maume na igũrũ na mangĩ maume na thĩ moke macemanie. Na nĩ bundithagia andũ ũhoro wa ciana gũkũrũka magego. Kaingĩ ciana magego matikũrũkaga mũthenya ũmwe mothe na matikũrũkaga hĩndĩ ĩmwe mothe. Mokaga na kĩndũ gĩtagwo systematic way, atĩ mwana waku nĩ etĩkĩrĩtio nĩ nature o ũrĩa arakũrũka magego merĩ nĩ atigĩrwo magego mangĩ 15 matarakũrũka, nĩgetha mau matigwo maikare o makĩrũmanaga, na hĩndĩ ĩyo mararũmana nĩ maratigia mwanya ũcio wĩ gatagatĩ ka magego. Na rĩrĩa rĩu aciari mathiĩ marutithia mwana magego mothe ma thutha, ũkoraga kana kau no karĩire rĩu na magego maya ma mbere, na gũtirĩ wĩra mũritũ ta kũgeria gũtanuka na magego maya ma mbere matihotaga wĩra. Wĩra wamo ti ũcio, wĩra wamo nĩ kũrũma kĩndũ kana gũtinia, no woka nĩ gũtanuka. Nĩkĩ magego marĩkũ? Makamburu. Koguo mũndũ angiuma makamburu kũrĩa nĩ mariganwo nakuo. Ona warĩa andũ aingĩ nĩ gũkora nĩ ũkũmeria irio kana mwana waku akameria irio no ndanaci digest, ndanacitanuka. Koguo ona ciathiĩ nda itikũmũteithia tondũ ndekũgĩa kĩndũ gĩtagwo absorption. No kore mwana waku nĩ ekwanjia kũhinyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ, ũrigagwo nĩkĩ, kumbe no magego marĩa wamũrutithirie mothe marĩa ahotaga kũrĩa namo. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mwana ũcio arendwo arĩe indo ciothe, na cianjia gũthĩĩrwo kanua nĩguo cithiaga nda cia absorbĩtwo ikaingĩra mwĩrĩ igateithia mwana ũcio. Koguo aciari matige gũkũrithia twana tũu tũnini magego. Mwana wothe thĩ wa mĩaka 8 na 10 atige gũtwarwo handũ akũrwo makamburu, na andũ aciari nao matige kũhĩka magego atĩ tondũ nĩ rĩatura na nĩ rĩkauma
atĩ rĩu arauga njĩra hũthũ nĩ kũrĩruta. Kana nĩ ũrona mwana nĩ akĩrĩrie mĩaka. Kana ona ingĩ makoragwo nĩ mwana nĩ mũnini no mareuga tondũ nĩ rĩ kamera rĩ ko tangĩruta. Na hau nĩho twenda gũthomithia aciari. Magego nĩmo merutaga na merutaga na hĩndĩ yamo na mokaga at a specific time. Koguo ti kuga tondũ nĩ makamera rĩu mũrute ũmũthĩ. Ũkũmũruta na ũguo twauga kĩni gĩake gĩũke kĩnyitane kana space ĩyo ethire ũkore mwana ũcio igego rĩu wetagĩra rĩũke rĩti kamera. Rĩgũtũra rĩhithĩtwo kũu njoro. Hĩndĩ ĩrĩa tũcerithagĩria makagĩa home. Rĩu home nĩ tũkwaria ũhoro wayo tondũ ĩyo nayo nĩ kĩndũ gĩtagwo genetics, nĩ ũndũ ũngĩ tofauti. Nĩ tũkũũkinyĩra rĩu tuma harĩ arĩa natural wareka mwana waku magego make makinyie mĩaka yamo merute naturally hĩndĩ yarĩo. Na igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Nĩ nyendaga gũcokera ũguo. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo tondũ aciari nao matirakoma. Mwana uga igego nĩ rainaina ũmũthĩ mararara magĩetha thibitarĩ na ngera aciari ĩyo ti emergency. Igego kũinaina ona nĩguo twendaga. Niĩ ona mũngorana kana ngakwĩra rĩu cokai mũciĩ o ũguo rĩkũinainaga rĩ mũthiĩ mũrĩeterere. Aciari angĩ makauga rĩthiaga rĩainaina rĩgacoka rĩkanyita biũ rĩgatiga kũinaina ngamera no wega tondũ ĩyo no process ya igego rĩrĩ kuma. Angĩkorwo mwana ũcio ndarĩ aramera igego rĩngĩ hau thĩinĩ kana raini ĩngĩ tofauti rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiagwo kũmũhutia. Na kaingĩ magego mau nĩ magego mamere matindĩkanaga igego rĩrĩa rĩroka kũmera nĩrĩo rĩkorwo rĩgĩikia rĩrĩ rĩa iria. Na hau nĩho atũma igego rĩa iria rĩanjie kũinaina na rĩakinya handũ rĩkainaina biũ. Koguo aciari meterere magego mainaine na kũinaina kwa igego gũtirĩ ruo. Koguo mũciari ndagakorwo na kĩeha mwana nĩ arainaina igego hatirĩ ruo. Mwana ũcio no ararĩa na rĩa mũico igego rĩu riumaga ona mwana cukuru agĩthaka egũkũrehera kwĩra igego riumire. Na aciari matige gũforce kana kũhinyĩrĩria ciana ciao kũrĩgucia nĩ kĩa hinya na hĩndĩ igego rĩu rĩna mĩeri ĩngĩ 6 ya kũinaina. Na nĩ wekaga tondũ harĩ aciari nginya mekĩraga karũrigi. Karũrigi nĩgetha mahote kũgucia gũteithia. Ngũcia cio nĩ atene. Thaa ici rĩu nĩ gũteng'era thibitarĩ. Thaa ici thĩna wao nĩ kũmaka. Nake kũrĩa mathiĩ hihi magakora mũndũ arenda mbeca. Nĩ arenda mbeca. Mwana ũcio akorwo igego ena mĩaka 4 na rĩkũinainaga mĩaka ĩngĩ 3 egũikara mĩaka 3 na kĩng'uru na mwana ũcio egũtũra thekagĩrwo nĩ ciana ici ingĩ tondũ nĩ oragio we magego maku no nĩ mũndũ ũrĩa wahĩtirie nĩ kũmuta atĩ tondũ nĩ rĩainaina. Igego tu rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio kũrutwo nĩ rĩrĩa rĩanjia kũmera rĩngĩ okorwo nĩ rĩo andũ metaga home. Ũkore mwana waku nĩ agĩa magego raini igĩrĩ, raini ĩno ĩtanakũrũka na raini ĩngĩ ya rĩrĩ rĩramera. Hĩndĩ ĩyo noguo ndagĩtarĩ professional agĩrwo arute igego rĩrĩ rĩkwagĩrwo kũrutwo. Na nĩ twendaga gũthomithia andũ mũno tondũ wahota gũkora ningĩ mũndũ ũngĩ ũkũrĩa wamũkora agũkũrĩre igego rĩrĩ rĩkũmeraga akwĩre rĩrĩa rĩega nĩ rĩrĩ rĩkwagĩrwo gũkũrũka. Na mwana waku nĩ egũtigwo na thĩna mũnene mũno tondũ thutha ũcio ndakanagĩa igego rĩngĩ permanent. Na igego rĩu rĩa mwana no rĩkauma. Koguo twĩmenyere ningĩ mũno ona wathiĩ gũ seek advice onawe ũkamenyaga nĩ igego rĩrĩkũ rĩa mera kana rĩkũmeraga na nĩ rĩrĩkũ rĩrainainaga kana rĩrarekanwa nĩgetha mũndũ gakũhĩngĩcia kũrutĩre mwana waku igego rĩrĩa rĩa mera thaa icio rĩrĩerũ tondũ rĩu rũtigacoka rĩngĩ kũmera. Na ũcio nĩ thĩna tuonete na tũtangĩra andũ mamenye rĩu andũ marĩkiuga niĩ ndiakĩũĩ nĩ ũrĩa ndagĩtarĩ ũcio augire. Na mũndũ wothe ũhĩtagia ũguo nĩ njuga andũ magĩtige kuga nĩ ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ ndakoragwo na room ya kũhĩtia. Gũtirĩ ndagĩtarĩ wĩhetwo avenue ya kũhĩtia. Ona ndetĩkĩtio kũhĩtia tondũ mwĩrĩ wa mũndũ naguo ti wa kũhĩtahĩtia. Ti wa trial and error. Ti wa kũgerageria. Nĩkĩo mwĩragwo do no harm. Do no harm. Koguo make sure okorwo ndũĩ tiga tũmĩra angĩ. No ndũkagerie kuga ũcoke ugage ndikũĩ igego rĩu ti rĩa iria. Tondũ ũcio nĩ ũru mũno mwana ũcio nĩwe egũtrustĩte na nĩkĩo ndenda gũtinda ngĩcokera ũrĩa ũĩ ũrĩa areka nĩ egwĩka wega na ũrĩa ũtoĩ atumane ciana icio ithiĩ level wega. Tiga kũregana mũrwaru ũcio hau haku atĩ tondũ ndĩrenda thiĩ handũ hangĩ erwo nĩ amenyeka thĩna wake. Gũtirĩ kĩmenyi wa mothe. Mũndũ ũcio na nĩ hĩndĩ egũgũtĩa tondũ nĩ kuga ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ wandeithirie nĩ andũmire kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa nake wamenye. No waikara na mũrwaru hau onake no arĩkinya handũ etware kũngĩ. Rĩrĩa kohiga. Tondũ nĩ akamenya ũrĩa andũ iria harĩa na ndeithagia rĩu nĩ ndĩramenyire. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ
gĩa kerĩ wona tuoka na tugiuka reke nyambe ngũririkanie handle citu cia Ũria Ndagĩtarĩ Instagram, Ũria Ndagĩtarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo X thĩinĩ wa former Twitter kana nginya harĩ ũguo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok. Twĩ kũu guothe nĩ ũgũtũbuata no kore nginya page ya Inooro TV guothe no hote gũkorwo gĩtwarĩria nginya email address itũ nĩtũkũheaga haha ũguo kĩenda hĩndĩ rorona namba ya ĩgĩthiĩ na mbere na kũhĩtũka ũndũ ũmwe na namba ya SMS nĩho tũhotaga kwaranĩria haha ũguo tũkũheaga namba nĩgetha watwarĩria ũgatwĩra nĩkĩ wathoma makĩria ma ũguo nĩkĩ hihi ta rĩngĩ ũngĩenda gũtũria ona kana hihi kana ta kaũndũ kangĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtwarĩria nako na mũno mũthĩ tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ magego na tũrathoma magego na Dr. Irongo na mũno magego gũkũra ũrĩa gũtagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa marambĩrĩria kũmera. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũgathiĩ haraya. Twashokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ twina Dr. Peter Irongo kuma Shine Dental Clinic harĩ mwena wa Jogoo Road. Tũgĩcokereria tũrarora ũhoro wĩgiĩ magego kũmera na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa maramera rĩ kũmera ũrĩa gũtagĩrĩire nĩguo Dr. Irongo anjĩra tiguo na tũrathi tũrorete nginya magego ma mwana ngũririkanie harĩa tũmaikorwo nĩ hĩndĩ wanyitana na ithuĩ twerwo atĩ mwana tu ũbatiĩ kũmaka nĩ mwana angĩkorwo nĩ akĩrie mwaka ũmwe atamerete magego hau nĩho mũndũ abatiĩ kũmaka no atĩ mwana no ambĩrĩrie kũmera magego kuma na mĩeri 8 nginyagia mĩeri 6 mĩeri ena haya ni ndandĩke 6 so from 4 months nĩyo mĩeri 6 nĩyo ĩtagwo average nĩ kuga ciana cio nyingĩ ũngĩoya population ya twana tuothe nĩ gũkora tũingĩ tũkũmera na mĩeri 6 no harĩ twana tũu tuothe nĩ gũkora tũnini nĩ twamera tene mũno na mĩeri 4 na tũngĩ tũnini nĩ twaikara nginya mwaka ĩtagwo okorwo no ũririkane mathabu twathomaga metagwo Gaussian curve of probability yugaga kĩndũ rĩa mũno kĩanjagia kĩnini no gĩkuoneka mũno he handũ gĩkuonekera gatagatĩ-inĩ gĩcoke gĩthiĩ kĩnyihe. Gaussian curve of probability ndiatihagie mathabu ũguo ndianyitire mũthĩ thomega tondũ ĩhũthĩkaga kila mahali na nĩ nyendaga ona andũ aya nini makĩmenya kĩrĩa gĩothe ũrathomithio no ũgakĩhũthĩra tondũ nĩ wagĩtuĩka ndagĩtarĩ nĩ ũrarĩmwo kwĩra mũciari mwana wake amera magego nĩkĩ na mĩeri 4 na wa mũrata wake aramerire na mwaka ũmwe macoke mauga cukuru tũrathire mũcemanio wa ciana tũrakora ciana cia kĩrathi kĩu ciothe itirĩ iramera magego no nĩ kahakoragwo na rĩrĩ kamithi kangĩ ndagĩtarĩ haha wa tũrohoro wĩgiĩ oral face development na ona kana nginya ũhoro wa eruption na kĩ kamithi ndagĩta kamithi kana ta kamaheni ũguo tondũ andũ maugaga atĩ twana twa mũtũhĩ nĩ tũciaragĩrwo na ũhoro wa magego gũkĩra twa tũirĩtu ndiĩ kana wanaigua ũguo andũ nĩ meranaga ũguo no icio ciothe nĩ myth kana nĩ mũhuhu magego maku mwana waku kũmera kana makamera tene kana macereirwo ĩyo ĩkoragwo genetically controlled koguo nĩ genes ciaku na cia mwana ũcio na genes iria oete na icio ndũngĩcigarũra ona wa kahĩĩ kana wa kairĩtu icio ndũngĩcenjia koguo magego matirĩ gender mameraga kũringana na genes iria ciho okorwo nĩ cia gũteng'eria igego rĩmere mwana waku egũkinya mĩeri 4 amere magego nake agĩkinya mĩaka 4 agakorwo anjĩtie gũkũrũka magego na aya angĩ mageterera mĩaka ĩngĩ 2 nginya macenjie irathi maita merĩ magĩthiĩ kũrĩkia ũyũ akĩrĩkia kũmera magego mothe angĩ nĩ hĩndĩ maranjia na no nginya rĩu nao mandagĩtarĩ makamenyaga mathabu mau mothe nĩgetha ũkahota kũmĩria mũciari na ũkamwĩra mwana waku ndarĩ na thĩna bandi-inĩ kana ngurubu ĩno ya ciana iria ikũra tene acererwo mũno ũkamwĩra ndarĩ na thĩna nĩ twĩtĩkĩrĩtie ciana imwe ikorwo bandi-inĩ ya gũcererwo na arĩa moka hau gatagatĩ nĩ waingĩ biũ rĩu acio matikorwo na kĩũria tondũ hau nĩho ciana nyingĩ imeragĩra mĩeri 6 gwĩ ciana nĩho kũrĩtie mĩeri 6 good rĩu rĩ harĩa screen-inĩ wa njĩra hena maũndũ kwenda gũtũthomithia ndenda tũthiĩ rĩu twana twanjia kũmera magego ma kerĩ ma mbere twameta mairia na matirĩ mathĩna maingĩ na nĩ twera mũciari ahurũke eterere mwana wake akũre wega arorage tu ũhoro wa ũrugarĩ na mwana hihi gũkĩrwara na icio ciothe nĩ nyendaga kwĩra aciari a twana tũnini kana kanini gatirĩ mĩrimũ mĩingĩ gatangĩkorwo kena special problem twana tũingĩ tũroraga tu ngaĩ na nda na ngaĩ nĩ tondũ tũgũtinda rĩu tũkĩhũrwo nĩ karũhuho kanini nĩ twĩhumbũririe ngaĩ ciaimba mwana ũcio no ũrugarĩ agĩa na mwana ũcio atwarwo kwĩ ndagĩtarĩ mwega pediatrician nĩ akũmenya icio no ngaĩ na amũthondeke nda nĩ twauga nĩ kũrĩa gĩko o icio igĩrĩ tu kanua gatiganwo nako nginya mwana ũcio agakũra kanua kana kanini tiga gathĩna ke
keho kagĩa ho getwo ka fungal infection ka kanua na nĩ kana kanini ga gũciarwo tũu ti tũingĩ mũno na no ho rũrĩmĩ rũngĩkorwo rwĩ rwerũ mũno ũgakora kana kau rĩu nĩ gabatara konwo nĩ ndagĩtarĩ wa ciana na hihi kaheo tũtawa twa gũtatĩria twa kũnina fungal infection. Kuma hau nĩ hinya mũno mwana ũcio ũcemanie na mũrimũ ũngĩ tiga rĩrĩa gagathiĩ cukuru ona itanathiĩ harĩa ndaririkana twana twaingĩra cukuru kana twĩna mĩaka 2 gũthiĩ 5 na hihi twana tũtũ tũngĩ twao tũciaranĩirwo nĩ tũthiĩte cukuru nĩ tũrehagĩra twana tũu ka viral infection na ka viral infection kau gakoragwo ge kahoma ka mbere getagwo primary herpetic gingival stomatitis. Wewe at primary etagwo primary herpetic gingival stomatitis. Primary nĩ kuga nĩ ya mbere. Andũ ngũcia nĩ maigua thirikari gĩtinda ikĩina ũhoro wa primary health care na primary school. Primary nĩ kuga kĩndũ kĩa mbere. Koguo ĩno ĩkoragwo homa ya mbere kana kau karagĩa. Herpetic nĩ kuga ĩrehagwo nĩ ka virus getagwo herpes. Na ka virus kau getagwo herpes simplex na nĩko gatũmaga waneneha ũkagĩa tũronda haha kĩromo-inĩ. Herpes zoster. Okay, ti herpes zoster nĩ tofauti. Virus nacio ciĩ family nyingĩ mũno. Ga family ga herpes simplex. Gwĩcio ngĩigua rĩtwa simplex nĩ kuga simple. Yes. Simple nĩ kuga nĩ ka virus kahũthũ. Na maũndũ maingĩ mũno. Gatiuma na ũru no homa gatũmaga mũndũ agĩe. Na homa ĩyo mĩgĩaga wĩna mĩaka 2 gũthiĩ 5 na andũ aingĩ matimenyaga. Na kana kĩrĩa gekaga koka kagĩa ũrugarĩ o rĩmwe gaka lose appetite o rĩmwe gatirĩ na thĩna ũngĩ no kana gaku nĩ kanjia kũhiũha ndũramenya nĩkĩ na nĩkĩo twana twenda gũtwarwo gwĩ professional pediatricians tondũ gakĩnina thikũ 2-3 na ũrugarĩ ũcio nĩguo gacoka gakaromboka kanua o rĩmwe koguo gũtirĩ hĩndĩ kakanjia na kũromboka kana kanjagia na ũrugarĩ mũingĩ mũno thikũ 2-3 no gatironeka thĩna ũngĩ kanina thikũ 3 gakaromboka kanua na gakanjia gũtunĩha kĩni kana kau gakarega rĩu nginya kũrĩa tondũ nĩ karaigua ruo na kĩni kĩu gĩkũra nginya gĩkahumbĩra magego makorĩra na mwana waku ararĩ na magego rĩu ũkona ndũramona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu virus ĩno ĩihũrĩte kanua yendaga kwĩ manifest kanua mũno na nĩ kwĩthiaga ĩkaingĩra thakame-inĩ ĩgathiĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo trigeminal nerve. Trigeminal nerve nĩ ĩrĩa sensaga wehutia gũkũ kana wakunywo. Koguo virus ĩno rĩu rĩrĩa kana kanina cycle ya thikũ 5 ka manage wega tondũ gekagwo kĩndũ gĩtagwo symptomatic management gathondekagwo symptoms tondũ rĩu virus ĩyo rĩ yuma primary ndiuma na ũru na ndĩrĩ ndawa. Koguo wagathondeka symptoms ithia ũrugarĩ ũgathira gakaheo irio cia maĩ ũcũrũ iria hĩndĩ ĩyo gatingĩrĩa kĩndũ tondũ magego nĩ mahumbĩrirwo nĩ kĩni kĩimbire na gĩatunĩha biũ karomboka gũtirĩ kĩndũ karenda gĩikio kanua rĩu no ũkaheire tũindo twĩna cukari juice tũindo ta tũu gathira phase ĩyo ya kũrwara neni na kiumia kĩmwe kana ciumia 2 nĩ ũkora kana gaku rĩu nĩ kanjia kũhona kĩni nĩ kĩanjia kũimbũka kũrĩa kũrarĩ tũronda nĩ twanjia gũthira mwana waku ahonaga biũ no virus harĩa ingĩrĩire thakame-inĩ ĩthire yehitha he kĩndũ kĩu ndeta trigeminal nerve na yehitha kũu na yathondeka kamũciĩ na yakira hĩndĩ ĩrĩa ũkaneneha rĩu wĩ mũndũ mũnene nĩguo ũkoraga wagĩa gathĩna ka immunity hanini kana kwĩna outbreak ya infection cia viral nĩ ũkoraga ka virus karĩa nĩ gokĩraga na gakaririkana na nĩyo homa ĩrĩa ĩtuthũkaga gũkũ mũndũ ĩkanjia na karonda hau ũkĩnina thikũ 2 nĩguo rĩu ũgĩa homa biũ maniũrũ rĩu makahingana ũgathiĩ ũkagĩa rĩu ĩrĩa ĩtagwo full blown flu na ũgakora nĩ ũkwĩrwo nĩ viral flu na hau nĩho twenda andũ magathiaga kwĩ mandagĩtarĩ moĩ tondũ nĩ ũkwĩrwo ĩno no flu ya viral na nĩkĩo ĩrakwambũra haha kona-inĩ na nĩ gũthira wekwo the same symptomatic management ndamĩgweta tondũ yũkaga twana twĩna mĩaka 2 gũthiĩ 5 tũmwe tũkũreherwo mũciĩ nĩ arĩa akũrũ rĩrĩa mathiĩ kũu andũ aingĩ nĩ moragia spreadagwo na kĩndũ gĩtagwo droplets koguo twana nĩ tũrathimũra cukuru twana nĩ tũrahaya na nĩkĩo twana tũtiĩroraga mũno twana no twana koguo droplets icio gaka nĩ gaitĩkĩrwo ciaingĩra kanua gaka kangĩ nĩ gacihuhia nako gagoka gaka incubate virus ĩyo ũgakora rĩu no kahe gaka kangĩ onako gatarĩ kararũa na mũno angĩkorwo nĩ karwarĩte yo primary nĩ kana gaku kena mĩaka 5 rĩ karwaraga kĩhoma kĩrĩa gĩa maniũrũ gĩa gũita kĩmira kũgĩa ũrugarĩ no gatikũromboka kanua karĩa karomboka rĩu nĩ gaka kanini tondũ nĩko kaheo primary
primary gaka kangĩ karagia secondary reinfections koguo aciari mona ũguo nĩ wega wona kana gaku gatirarĩa nĩ kaimbĩte iromo nĩ kaimbĩte kanua gatware gwĩ professional dental surgeon so rĩu tũrũge tũthiĩ he ciana cia kũrakũra nĩ igĩaga magego maya metagwo permanent dental na ndĩ hau nĩ ndĩrenda rĩu nĩ nyenda kũgweta ũhoro mũno wa ciana ici na nĩ ciingĩhĩte mũno magego maya rĩu ti mairia maya nĩ marĩa metagwo permanent rĩu marokire maramera marakũra magego marĩa mararĩho mairia na mwana akinya mĩaka 6 average ũrikane ntwarire ũhoro average mwana ũrĩa ũmerire magego na mĩeri 6 akanjia gũkũrũkia na mĩaka 6 ĩyo ĩkoragwo ĩ coincidence njega mũno mwana ũrĩa wamerire magego na mĩeri 4 agĩkinya mĩaka 4 nake akanjia gũkũrũka magego na kĩore waceirwo nginya mwaka ũmwe no nĩ agĩkinya nginya mĩaka 7-8 atigĩtwo na angĩ ndarĩ arakũrũka koguo aciari matwarithanagia timetable ĩyo ũguo rĩrĩa mwana anjia rĩu kũmera magego maya ma permanent mĩaka 6 on average nĩ nyendaga aciari makamenyaga mwana ũcio agĩrĩirwo kũgayanio maita merĩ mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho nĩ tũcokagĩra ũguo mũno karaini kamwe kaume gatagatĩ ka maitho gatagatĩ ka iniũrũ na gatagatĩ ka magego gaikũrũkĩte ĩyo nĩyo ĩtagwo center line koguo igego rĩa mwena wa right kana ũrĩo rĩa mera nĩ agĩrĩirwo kũmera igego rĩngĩ mwena wa ũmotho na mamera matatiganĩte mũno hihi mĩeri 3 ĩna rĩmwe no rĩmere ũrĩa eterere rĩngĩ mĩeri 3 no mau merĩ mamera nĩo nina mwaka mũgima nĩguo mwana ũcio amere mangĩ merĩ rĩndĩrenda andũ marore haha mwena wa thĩ mwana ũcio nĩ amerire maya merĩ na nĩ acokire akĩmera maya merĩ metagwo lateral incisors na makoo mahanaine koguo gũtirĩ hĩndĩ gĩcicio gĩaku kĩagĩrĩirwo gĩkuonie mũndũ mũirũ mwena ũyũ na mũndũ mwerũ mwena ũyũ ũngĩkĩra gacicio haha gegũkuonia igego rĩrĩ rĩ mwena ũyũ na rĩrĩ rĩ mwena ũyũ ĩtagwo mirror image koguo mwana waku rĩrĩa amera magego merĩ nĩ ndĩrenda aciari makaroraga mũno tondũ he mwana ũmeraga rĩrĩ rĩmwe na hihi rĩrĩ rĩgatigara rĩtamerete hena igego rĩa iria na makauga rĩtiakũrũkire kana twana tũngĩ nĩ rĩkuma hatigwo kĩng'ũru na handũ ha kũmera igego rĩ mwana ũcio akanina mwaka mũgima ũkona nĩ amera igego rĩngĩ mwena wa ũrĩo na rĩngĩ mwena wa ũmotho koguo ririkane nĩ twatigwo haha na mwanya mũgima ũtarĩ igego na ndĩrenda aciari marorage hau mũno tondũ aciari nĩ magaga kũ-act at the right time kana gaka kena thĩna mũnene mũno na thĩna ũyũ watigwo gũu gũtigaikarĩka mwana ũcio aneneha tondũ nĩ akoragia mwarekire ngũrĩ itarĩ igego rĩakwa rĩathire aciari magakiuga tũtirĩ twa gũkũra kana ndũgũtirĩ rĩu ũkona gũtirĩ mũndũ ũraheana anja na rĩkĩo twenda tũmahe anja ũmũthĩ igego rĩa right na left matwaranage rĩatigwo thutha nginya handũ ũkore rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ rĩa mera kana rĩrĩa mekũriganĩtie to nginya hakohe ha mbere ona no ũkore nĩ haha ũguo ukore rĩu maya nĩ mamera mothe na hau nĩ harũgwo na he mangĩ mamera hau thutha mwana ũcio mũrehe thibitarĩ na ihenya mũno he kĩndũ kĩhingĩirie igego rĩrĩ na magego mau nĩ hinya mũno makorwo matirĩ ho nĩ rea mũno atĩ wĩrwo mwana ũcio ndararĩ na igego rĩu aca ĩyo tũtirĩ tuona igego rĩu tarĩu rĩu hawi mũndũ nĩ ararĩonera na nja nĩgetha rĩtuthũrwo nĩ gũthĩnja ũgathĩnja mwana kana tũbatiĩ gwetera the natural process tuga mwana waku anjia gũkũrũka magego mairia gũtwaranaga yes right and left right na left na matitiganaga mũno mangĩtigana mũno nĩ mĩeri 3 ũkore rĩ nĩ rĩrakĩmerire no mweteire rĩrĩ na mĩeri 3 ĩna ĩgĩthira rĩ nĩ rĩgũka rĩmere mũciari agĩrĩirwo kũmaka mũno rĩrĩa eterera ona rĩu ona rĩrĩ rĩa mwena ũyũ ũngĩ rĩa kerĩ nĩ rĩanjia kũmera na rĩrĩ rĩa mwena ũyũ koguo he igego rĩatigwo rĩrĩa matũire metereire hau nĩho thĩna mũnene ũkagĩra tondũ aciari nao ũngĩmenya metereire nĩ megweterera nginya mwana akinyie mĩaka 20 rĩu tũtirenda ũhoro ũcio tũrenda mũciari amenye ũngĩkona mwana nĩ amera igego rĩngĩ rĩrĩa riuma rĩake rĩu nĩ twarũga haha ha mbere kana okorwo nĩ handũ mwena-inĩ nĩ mwarũga igego rĩmwe he rĩngĩ rĩoka thutha wa rĩu na he rĩmwe rĩtanamera teng'era mũno kwĩ ndagĩtarĩ professional na ndũgateng'ere wĩrwo weterere nĩ rĩkamera tondũ ndauga igego rĩu rĩtikamera angĩkorwo nĩ rĩarũgwo nĩ aya angĩ nĩ tuge rĩu nĩ ta mũndũ nĩ arũgwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wake gwĩka maũndũ ũmenye mũndũ ũcio hena thĩna haha angĩkorwo nĩ rĩarũgwo nĩ mau mangĩ mararĩ thutha na marĩ thutha na mwaka mũgima na rĩu rĩmwe rĩtinakorwo rĩamera na nĩ mamera ũkamenya igego rĩu rĩ hatĩka-inĩ nene mũno kaingĩ ũkora igego rĩu nĩ kũhingĩrwo rĩhingĩirwo njĩra na igego rĩu rĩhingagĩrwo njĩra nĩ tũindo tũngĩ very common na nĩ njokete gũtuona mũno wĩra-inĩ ũrĩa wakwa twĩtagwo tu odontomes
odontomes nĩ ũngĩtũrwa tũhana tũmahiga no nĩ tũrathiĩ kũhana magego koguo tũkorwo twĩ tũnyamũ twĩtagwo tooth like tooth like nĩ mwĩrĩ ũgakorwo rĩu he andũ ũrariganĩirwo ũrathondeka tũmagego tũingĩ ũracoka ũrona tũu tũtirarĩ twega na tũtiagirwo gũkorwo ho koguo tũgatigwo hau saiti-inĩ ĩyo ũgakora hĩndĩ ĩyo twatigwo hau na maya mangĩ nĩ magerera njĩra njega mũno makora gũtiuma kĩndũ rĩu igego rĩrĩa rĩũkaga kũmera haha ũkoraga rĩhingĩirwo gũkũ thĩinĩ na rĩtingĩhetũka tondũ narĩo no rĩraigua andũ aya me haha rĩanga nĩo mekwagĩrwo kũmera koguo mwana waku angĩkona kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo odontom nĩ ũgũkorwo kaingĩ agĩũka na igego rĩtamerete haha rĩmwe na o ũguo woria mwana ũcio ekagwo atĩa nĩkĩo twenda aciari mokage tene mũno tondũ tũintervenaga tũgeka some minor surgery tũkaruta tũmagego tũu tuothe tuma deformed na mwana ũcio woka tene twaruta tũu nĩ ũkora igego rĩrĩa rĩgũkwamĩte nĩ rĩhotaga gwĩtindĩka na rĩgoka na rĩkamera no weterera mũno nĩho ngwendaga rĩu tũke aciari arĩa metagia mĩaka 10 ũkoraga rĩu magego kĩrĩa mekaga makĩmera nĩmo metindĩkaga na mũri wamo na igego rĩkĩanjia kũmera rĩkorwo na kamũri kanuthu gagathiĩ gagĩkũra gakũra rĩ narĩo rĩkaraiha gakũra rĩkaraiha ũngĩũka ũhingĩre igego rĩrĩ haha na nyamũ ici rĩkĩmera kĩrĩa rĩkaga rĩo rĩthiaga na mbere na gũkũria mũri na rĩkarĩkia na mũri ũcio ririkane nĩguo twauga mũri ũcio rĩo wakora nĩguo tindĩkaga igego rĩehehere nĩgetha wone ha kũraihĩra koguo rĩngĩhĩtia rĩikare gũkũ mũno ũkoraga igego rĩu nĩ rĩralucire kĩndũ gĩtagwo potential koguo mũri ũcio ũkũraga na ũkarĩkia atĩ ona ũngĩũka ũrute odontom ĩno mwana ena mĩaka 15 igego rĩu gũtirĩ hĩndĩ rĩkemeria rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo rĩabatara gwĩtindĩka nĩ yathirire na rĩkĩrĩkia na rĩtitũirie hinya ũcio wa gwĩtindĩka ndagĩtarĩ ũkũrũgama oro hau nĩgetha nake mwĩroreri ndĩmwĩre ndagathiĩ handũ onake nĩ tondũ hatirĩ atĩ handũ hanene tũrathiĩ oro rĩu nĩgetha tuwe commercial break oro hanini tũcoke oro rĩu gĩcunjĩ gĩa gatatũ kahinda gatarĩ kũraya. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ twacokereria na twĩna Dr. Peter Irogo aratũthomithia ũhoro wĩgiĩ kũmera kwa magego na kũmera harĩa magĩrĩire. Kĩrĩa ngwenda kũria nĩ atĩ nĩ mũtũrutaga kana tũtũ nĩtuo tũragiria igego rĩmere na nĩkĩo twenda mũciari akoragwo maitho mũno na nĩkĩo twaheana time frame nĩgetha wona nĩ rĩarũgwo nĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩtarĩ raini ya rĩu ũmenye nĩ ihingĩre nĩ kĩndũ nĩgetha tũke tũtũrute ĩkorwo very minor procedure nĩ twĩraga aciari ũguo aciari matigecirie nĩ ũndũ mũnene wa gũthiĩ theater aca ũcio tũthondekagĩra o harĩa dental clinic-inĩ o mwana akĩmenyaga ona nĩ araigua ũrĩa kũrathiĩ koguo no kũgandia mwana ũcio agandagio hanini na ndawa ĩrĩa twĩtaga local anesthesia akaigua rĩu hau haimbĩte no ti haimbu such that twaingĩra hau thĩinĩ nĩ tũkoraga tũnyamũ tũingĩ na nĩ tũtũĩ ũrĩa tũhana na wĩra ũcio wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ professional tondũ nowe ũĩ nĩkĩ arona hau thĩinĩ andũ matigwĩciria nĩ kũrogwo tumĩte tũmagego tũingĩ aca rĩu nĩ twendaga andũ nao makamenya nĩ ũhoro ũcio nĩ wa resolve-irwo tondũ mandagĩtarĩ nĩ mathomire na tũgĩkĩmenya rĩu tene rĩrĩa gũtarĩ ũndũ rĩ matingĩamenyire nĩkĩ hĩndĩ nĩ mangĩakiugire maũndũ ta mau no thaa ici nĩ tũĩ na nĩkĩ nĩ tũmagego tũtũ abnormal na tũkorwo twĩ tũmũ na tũkorwo tũhana magego na tũngĩ tũthiaga kũhana tũhiga tũbũrũgũtũ rĩrĩ tondũ gatirĩ na mũri rĩu tũkorwo tũkombainĩte ona no ũkore kangĩ kamwe tu kahana igego nuthu na nĩ kahingĩte njĩra koguo to nginya tũkorwo twĩ tũingĩ na wakora tũ odontoms tu watũruta wega na ũtũrute tene igego rĩrĩa rĩkũhingĩirwo njĩra nĩ rĩgwĩtindĩka thutha wa mĩeri ĩigana ũna tondũ wa ĩyo tugire eruption potential waka ũcereirwo there is still hope koguo no ko mwana waku nĩ akĩrĩtie mĩaka 10 kana igego rĩu rĩakwamire mĩaka 5 mĩthiru no wega ũmũrehe gwĩ professional nĩgetha tũkwĩre ũrĩa tũgwĩka tũkũruta odontom ĩyo kana kĩrĩa kĩhingĩte njĩra tũcoke
to enact kindu gitagwo surgical orthodontics. Surgical orthodontics ni kuga magego ma mwana ucio ni tukumoha na braces tondu igego riu ukora ri kuregeire guku kini thiini riu kini giki ni gikuhumbirite ha nginya haha na mwana ucio ndarona igego riu ino niyo twitaga guided eruption na ino ithondekwo ni andu mathomeire ta ithui ugakora ni tuoha indo cietagwo braces magego ma mangi no wira uria muingi ukoragwo wi surgical nigetha tuingire hau thiini hari igego rikwameire tuthie tumenye uria tukurinyita tucoke turiohe na tuindo turigucie haha na kugucia guku ri ti kugucia gwa gukura igego ti unyite uri mugucie tondu kuu ni gukura igego riri rikiragwo forces nini muno na cikiragwo ni tuindo twikiraga tumwe ni tumifira kagucuka ni karenda gucoka haria ukaguciirie na gagoka gakirihucagia nita kurithaitha ona twitaga ni kurithaitha literally turarithaitha turi ikuruke kahora na hindi no riraikuruka turenda rikuruke mwiri ukiguaga tari guo urariteithia kumera koguo riu tuthiurukaga hau tugatukania mwiri tondu ungirigucia rimwe no kugwa rigwa kanwa na mwana ucio ndangimera igego riu tondu ri kanwa riu rienda rigucio kahora na hindi yo no tuthimaga uria rikomete tondu kaingi ni ugukora makomete na ngonjuru muno mamwe meuko marorete o mamwe marorete na thiini no nginya urithiururukie wega nigetha riuke rikuruke riingire haha thiini iyo ni ita guided orthodontics hena mbica ingi onayo no ikuonania uhoro wa kuguide magego mau na togo ino ikagwo riria muciari acererwo muno ino ni ingi ungira magego ma mothe ni mamerire no haha ni hatigirwo mwanya munene muno tari igego na riu mundu acererwo hanini niguo kora riu igego riu ritingihota kwimeria riu no rigirirwo ni professional dental surgeon na nitucoka tugakora thina ungi wa keri ungieterera muno igego riri mere ureke mangi mamere maya ni makuhanagiriria muno na maya ugakora mwanya uyu no wanyiha no wakinya haha tondu ni uramaheire space magego matienda kuheo space ni mendanite muno riu menda kukuhaniriria nigetha mahingiririe ucio tarari ho ri moe space iyo yake koguo ni ukora moikara muno no ukore mwana ucio na challenge igiri imwe igego ritiere ramera challenge yake ni atea nao ni moko kire me hakuhe kuhutania ri koguo ni twenakta kindu gitagwo space opening na ni ugukora ni twekira mwana waku kanyamuke haha urona kahana gathi freeing na wira wako ni gutindika magego maya mehanirire nigetha tucokie mwanya uria urari ho igego riri tucokere tuthie surgically turigire ku thiine turigucia tondu ngirigucia na hati handu uroka kurirehe haroka guikara koguo ni ukora ni kawira complex na nikio turenda guthomithia andu kuma tene riria mwana aramera magego hindi yo niguo ikorwo ira ithifio na niguo ikorwo ihuthu wona ni riatigwo thutha mweri umwe iri kana riathie muno riu ringi riuma thutha ni riamera na riu ritinamera ukahinde yo nigetha tweheria kiria giku blockete hau igego riu ni rikwirehe tondu maya mangi matire maramera muno no mwana uria cereirwo muno onake ndukareke mwana waku agie kieha tondu twana tutu ni turemagwo kwaria muno twarora yangi othe mena magego mathaka muno riu tuo tuturatuthekagirirwo hihi tugigitagwo kana kena kinguru no kona kana kau gatire ndohoro ucio riu ni kuhinga kahinga kanwa no na matua gutheka gekaga gukugu na ni wega kana kau karehwo turigucie na rikini na meri igana na mwana ucio akorwo agitheka ta ciana iria ingi atari na thina no mwe so that is one problem eruption tumaundu tutari tunene muno no ti tuthaka muno ugakora magego maya maku ni mathaka muno no he igego rioka hau ri hana kamuthece hau gatagati ino ici cietagwo congenital anomalies congenital ni kuga mwana ciarirwo nayo atana ciarwo ri he hindi mwiri utukanirwo wathondeka nginya tumagego tutauma ho riu ungirora haha igego ri ni rio ria gatagati na ria gugukorwo rikitwarana na riri no hau gatagati mwiri no ariganirwo githondeka kanyamukeho na gagiuka na gakimera ni igego biu no ni igego ritagwo malformed ona ritiagwo gukorwo haha koguo ni ta additional na ritai na shape njega ero yetagwo mesiodens mesiodens ni tondu ye haha mbere ha mitheko na yukaga kehandira hau igatindika maya makehanirira neno ni huthu muno mwana kaingi ni akumimera ari o munini kana o uria arakura ri na maya ni maramerete mukanjia kona mwana waku magego ni makanjia gutigana
kugwe rĩatigirwo thutha rĩu nĩ rĩretha hakumĩra rĩu nĩ wega aciari mona ũguo magoka gwĩ professional tondũ magego mothe wĩra wa mũtigũkũrwo no nginya rĩu twambe tũhũre mbica na tũ confirm na tũtare magego ma mwana ũyũ tuone meho mothe koguo ũyũ tũrona nĩ mũndũ ũtagwagĩrĩirwo gũkorwo ho na hĩndĩ ĩyo nĩguo twoya ikinya hihi rĩa kũruta igego rĩrĩ tugacoka rĩu tugacokania maya ũrĩa mekwagĩrĩirwo gũikara ko magego ma extra to hau tu mamera haha gatagati no makore nginya kũrĩa makamburu one maya mothe nĩ mamerete wega mũndũ akorage ena magego more than 32 more than 32 na hena rĩmwe rĩka mwena-inĩ kaingĩ methĩnakagĩrĩria gũkũ mwena-inĩ kana mwena ũyũ wa thĩinĩ na ĩyo nayo nĩ tugaga ti thĩna mũnene mũno mũndũ amĩona no wega oke thibitarĩ na ta maya to nginya mahutio angĩkorwo gũtirĩ thĩna mararehe haha na ndũraigua ruo na matirathũkia hau rĩmwe nĩ tugaga twĩke kĩndũ gĩtagwo observation tũikare twĩroreire no tũngĩgĩkora he thĩna manjia kũrehe hiha nĩ ũndũ wa mĩkinyĩre kana kĩ hĩndĩ ĩyo no ũkore nĩ twakũ advice tũrute magego mau na nĩ maya extra na hau nĩho hendagwo ndagĩtarĩ ũramenya tondũ ndagoke mũndũ ũtoĩ oke agũkũre magego maya mothe matatũ na ndũkagĩa na magego mangĩ tondũ matiuma na ũru no mũndũ ũmwe ũtegũtarĩtwo woka ingĩra hau icio nĩcio ĩno nayo ĩtagwo distal dens ĩrĩa ĩngĩ ya mbere ĩgwĩtagwo mesial dens mesial nĩ haha mbere distal nĩ na kũrĩa thutha ĩnĩ nĩgetha tuone hũmĩ ĩno andũ nĩ mamĩũĩ mũno ĩno tũmĩtaga crowding na crowding no thĩna tu wa kwaga kũiganĩra magego matinaiganĩra harĩa megũkĩte rũthĩa rwanyiha kana magego maingĩha magego matiko maingĩhĩte magego makoo tu me manene gũkĩra nyũmba ĩrĩa mangĩingĩra njĩraga andũ tũngĩrwo tũihũre haha andũ 200 no tũrĩkinya handũ nyũmba ĩno ihũre amwe merwo rĩu no maikarie mũrango-inĩ hau nja tondũ nyũmba ĩyo gũthondekeirwo andũ 150 na mwoka 200 wa 50 megwĩthinĩkĩrĩria na no nginya rĩu maikare na hau nja koguo nyũmba ĩno ya rũthĩa nĩ ĩkoragwo ĩcetetwo nĩ genes ciaku na magego mokaga magasetwo no genes ciaku cingĩhĩtania hanini ũkore itinatwarana ũkoraga rũthĩa rũu nĩ rwanyiha magego marĩa mekũmeraga mena surface area nene mũno na thĩna ũyũ affectaga mũno igego rĩrĩ rĩtagwo canine na canine nĩ affectagwo tondũ yũkaga mũico biũ andũ aingĩ nĩ marigagwo nĩ kĩhũmĩ yũkaga haha kona-inĩ ya magego maya ma mĩthece yũkaga hau tondũ rĩrĩ mwana mũnini rĩ magego marĩa manjagia gũkũra nĩ maya ma mĩtheko kana na mĩaka 6 magacoka magabuatwo nĩ makamburu na gũkũ thutha rĩrĩ Ngai nĩ augire rĩũkage thutha-inĩ ndimenyaga nĩkĩ no tondũ igego rĩ narĩo rĩ mũrimũ raihu mũno taguo ũngĩona riumĩte haha mũri warĩo ũkorwo ũkinyĩte ha iniũrũ-inĩ rĩngwĩciria tondũ nĩ rĩerirwo wĩra warĩo naguo nĩ mũnene mũno nĩrĩo rĩtarũraga tũindo tuothe tũngĩrema maya rĩrĩ nĩrĩo ũkoraga ona yongĩgeria gũtinia kĩndũ ige nĩ kĩarega haha mbere ũtwaraga haha kona-inĩ ũkarũma na ĩno ĩtagwo kĩna-inĩ ĩkoragwo very sharp na ngwĩciria nĩ yaheirwo wĩra ũcio na ĩkĩheo mũrimũ raihu mũno nĩgetha ĩgĩtinia indo icio ĩgakoragwo na hinya rĩrĩ nĩrĩo rĩmeraga mũico biũ mwana na kuma mĩaka 13 gũthiĩ na igũrũ rĩu nĩ rĩkoraga aya wothe nĩ mokire ũguo twauga nyũmba ĩno mũngĩũka rĩu arĩa makinyire mbea cio matiagaga ha gũikara no rĩrĩ tondũ nĩ rĩoka mũico rĩũkaga rĩu rĩgakora aya nĩ maraihũrire hau na rĩtirĩ na handũ rĩngĩmera no rĩigĩrĩire gũkũ igũrũ wa kĩni na ĩyo ndĩkoragwo ĩ thĩna mũnene mũno na ti magego kũingĩha na nĩ kĩndũ manageable mwana ũyũ no braces ekĩragwo ta iria ingĩ tũkuonete okorwo hena kamwanya kanini keho nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ nĩ auga rĩrĩ nĩ rĩkũiganĩra nĩ megũbangwo mokokanĩre o ũrĩa andũ hi ngari nĩ mũkoraga nĩ mũrabatara mũndũ andũ mokoke hanini tu mũndũ ũmwe aingĩre ũguo nĩguo magego tũmekaga tũmera okokai na hau hanini na mokoke na ũgakora nĩ ma accommodate ũyũ no ĩngĩkorwo ĩ njũru mũno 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 nĩ ũkoraga rĩu ndagĩtarĩ nĩ manjia gwetha kũrĩa kũngĩ mangĩruta space ya igego rĩu na ũgakora ndagĩtarĩ professional nĩ ekuga he magego tũgũkũra na haha thutha nĩgetha ũyũ aingĩre na matikũragwo mana gũkũ mbere makũragwo mana gũkũ thutha tondũ makorwo me maingĩ ĩtagwo compensation nĩ mũndũ ũmwe nĩ arĩha thirĩ wa ũyũ ũngĩ koguo nĩ ũkora ĩno nĩ manĩnjagwo ĩtagwo andũ macita na rĩrĩ tirĩo rĩrutagwo na nĩ njũru mũno tondũ nĩ ũkoraga he mwana ũkoragwo na hũmĩ mwena ũmwe no mwena ũngĩ magego make maigananĩte wega mũno ĩyo nayo nĩ njũru mũno andũ gũteng'erera atĩ nĩ mathiĩ kũmĩruta tondũ kĩrĩa mekaga wĩkũruta ĩyo na hau makamwanya kanini ngwĩrire magego nĩ mendete mũno gũkuhanĩrĩria koguo magego maya mothe manjagia gwokoka magĩũkaga gwetha rĩu haha haratigirwo
na ũgakora mwana waku rĩu kĩrĩa tũgwĩtaga midline kana raini ĩrĩa tũcorire haha gatagatĩ nĩ yoro, ũgakoraga rĩu magego maya gatagatĩ ke haha na mwana akĩaria aonekaga ta kanua gake karorete mwena. Koguo aciari matige gũteng'eragia ciana handũ atĩ nĩ marenda ikũrwo rĩ tondũ rĩtikarĩte wega, makariganĩrwo igego rĩrĩa gũkorwo rĩkĩheana balance na rĩrĩ. Koguo ndagĩtarĩ mwega nĩ athiaga akamenya ũrĩa mekũheana balance atekũruta igego rĩu, nĩgetha no tũramera magego rĩu ngwendaga tuone magego maya na haha he magego metagwo supernumerary. Rĩu rĩrĩa ũkwarĩtie ũhoro wa magego gũkorwo me maingĩ rĩu ũkoraga condition teno na ndĩrĩ na ũru, no harĩa kanua ka mũndũ ũyũ kana jeans ciake ciongereire igego rĩmwe o ũrĩa mũndũ angĩruga wongerere irio ugereke nyongere cia mũndũ ũngĩ ũmwe. Rĩu nĩ ũkoraga mwana waku nĩ agĩa jeans ciake nĩ ciariganĩrwo magego ciakĩria na rĩakorwo rĩ igego rĩa biũ, no rĩu rĩoka kũmera kaingĩ nĩ ũkora rĩtinona ha kũmera tondũ rĩu naguo aya nĩ moĩ gwao, no rĩu we ũkire ũcereirwo rĩhana ria kũmera kũrĩa rĩtarĩ ndũ rĩkerwo rĩu weikara na hau nja. Koguo ici ciĩtagwo supernumerary na itirĩ thĩna, cingĩkorwo ciũrĩte raini ũguo rĩ nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ professional nĩ akwĩra ici nĩcio tũkũruta ciehera hau, maya nĩ megũikara wega tondũ no igego riuma extra na kaingĩ rĩtikoragwo na ũru. Na kũrĩ andũ angĩ me supernumerary ingĩ strange mũno cikoragwo ciĩ raini-inĩ wega ũgakora maiganaine mothe ona ndũramenya nĩ kũrĩ ongererekete nĩ kũrĩ tarĩ ho, mũndũ agakorwo na makamburu matandatũ ũgakora rĩu nĩ agĩa rĩu ici ciĩtagwo premolar ithatũ na makamburu matatũ, rĩu icio nĩ posteriors ithathatũ na no wega tũmwĩra angĩkorwo no ũrarĩa rĩ kaingĩ ndakona thĩna, no nĩ hinya mũno ũkore cimerete extra na cikorwo ciĩ raini-inĩ. Kaingĩ no nginya supernumerary ikĩonja tondũ rũthĩa naruo rũtikorwo rwĩna extra, rũthĩa rũtũraga rwĩ one size. Koguo magego nomo makona rumu ya kũingĩha kana kũnyiha na koguo maingĩha no nginya mage ha gũikara. Okay, good, thank you daktari. Na daktari agaikara thĩ tũkomũkĩra gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Githomo kia umuthi, mwana no amere magego na mĩeri 4 na hatirĩ na thĩna oro wothe. Magego ma mwana nĩmo merutaga ũguo ndũkanakũre mwana igego tene kia hinya. Andũ amwe maugaga atĩ mwana akĩmera magego nĩ aharagwo, no ũhoro ũcio ti wa ma. Mwana rĩ agĩkinyia mwaka ũmwe atarĩ amera magego mũtware kũrĩ ndagĩtarĩ wa magego akarorwo. Na tugacokia ngatho muno makĩria, at least mũthĩ nĩ wathoma ũhoro wĩgiĩ magego na ndũgaconokage. Koguo nĩwe ijukumu yaku kuoya nĩgetha ũhote gũthiĩ gũthondekwo magego na kaũndũ ndagĩtarĩ aratinda agĩtũcokerera gũthiĩ kũrĩ mũtaaramu. Ti mũndũ ũrahingũrire biacara ira, ti mũndũ ũrenda mbeca atĩ tu nĩgetha gũtindie hau, aca. Mũndũ yes ona mbeca nĩ njega but still nĩ aracaĩra ũhoro wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nginya wa magego. Dr. Irungu, nĩ kũ tũngĩgũkora? Ithuĩ tũkoragwo harĩa Jogoo Road, thibitarĩ ĩtagwo Shine Dental Clinic, nyũmba ĩtagwo Jogoo Road Plaza kũrigania na petrol station ya United Energy. Facebook page itũ ĩtagwo Shine Dental Clinic na email ya website itũ no Shine Dental Clinic. Gũtirĩ thĩna wa kanua ũtarĩ treatment. Ona ngũcirwo na wa mĩrimũ ĩno ĩngĩ ngũmenyeka tene wothe nĩ ĩrĩ treatment, bata nĩ menyeke. No rĩu niĩ hakanua hau nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ thĩna wa kanua tarĩ treatment. Na nĩ mathĩna manini mũno ma kanua tũthondekaga na ndawa, manini mũno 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 mũno. Mathĩna marĩa maingĩ mothe ma kanua mathondekagwo nĩ ndagĩtarĩ we mwene na moko make na kweheria thĩna ũcio, na ũgakorwo na gũtirĩ ndawa abatara, nĩgetha andũ no matige gũtũragio na ndawa na mũndũ nĩ worahĩtia ũrĩa aramũthondeka, no arenda ũtũre na ndawa nĩgetha ahumbĩre mahĩtia marĩa mothe areka. Okorwo nĩ gũthondekwo magego, andũ mathondekwo magego na matige kũigua ruo, matige kwĩrwo makanyue ndawa ikũnia igima atĩ nĩgetha mahone. Nĩguo ngatho cia mwanya tũgũtigĩra hau, no nĩ tũkũririkanagia atĩ ũtonga mũnene nĩ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ no ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũkũhota gwĩcarĩria mbeca, no ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ marĩa mothe ũbataranagia na ndũgũtuĩka mũrigo kũrĩ mũndũ. Nĩ tũkwendete, kwa iri.
Marita kuhaririirie Inoro hwaini. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na kateli ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu waende ile safari. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema Kateos waende? President kurutira mukana turia ni mithuguri-ini ya miraa riria thingiriirio wendo wake hari kirima ndungienyenyio. President araumire na ndege mugwanja okuri araumire aroka ararandi haha. Project ira turokire kuhingurirwo ya mbere ni kirathi kimwe kia 500,000 haha. Araugire ndahe contractor mieri iri ahingure hau nigetha ingirwo ni andu oguo araugire thoko thiini athi hari anje wa thoko ri arauga ndahe contractor na twaria nake mieri thiko 90 iyo ni mieri 3. Mwahu wa aikari a Laikipia kwagithia kiene thavari ya president makiuganira matereire mahinda. I've already directed police officers to work very, very closely with the NTSA officers to see to it that the laws governing the usage of our roads are strictly followed, and those who don't follow those laws are taken out of the roads and charged in accordance with the law. Matereva kurutirwo mukana wa utevevu barabara-ini makiririria ruto marahinga cukuru. Akijira Esther ndakwenda ndukaingire ngari iyo ndugathie na ninge murenda kuigwa na ndigũthi na yale first day gukararia my brother ni tukurugama nao uhoro ucio wothe wa postmortem uhoro wa gukua mĩĩrĩ iyo kana thibitari. Na family ya andu atandatu aria marakwirire mutino-ini wa barabara Naivasha kugumirwo ni murigo wa kuhurukia endwa ao. Ni mwihoko wakwa ni watinda thayo mwiroreri wa Inoro TV jitikire kunyita ugeni thiini wa mutaburuko wa mohoro maitu mathemwe maria andikito a mohoro matinda magikumathiria nie geteka wakarura wanyutu na kimutauri na njira ya cieko muthinyo wa umuthi ni Njoki wa Chege na tukiambiriria ni ati President William Ruto no atwarithitie na mbere icera riake gitaro-ini gia gatagati muthenya wa keri agicera kaunti-ini ya Meru na Kirinyaga. President augite ndugwiria obete na muingi wa kirima kwa makiria ma miaka 20 ndagitikira kumitiganiria na thiko nini akirutira mukana turia nime thuguri-ini cia miraa. Ripoti ino ina mwandiki witu wa mohoro. Check 1 2 sound check sound of fields in this country. One is for disease control and management, the other one is trade and export, the other one is improved livestock management, and the other one is food safety. Hii serikali mimi naendesha. Si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mmenisaidia kuunda hii serikali? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Wale ambao wametengeneza cartel ya miraa, watu wa cartel ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na cartel ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu waende ile safari. Salala. Kwa hivyo rais, naomba kwa heshima hii, kwa sababu wewe ndiye amiri jeshi mkuu, delegate ya cartels ya miraa, nitapita nao asubuhi na mapema.
Muthenya wa keri wa icera ria President William Ruto ritwikanirie kaunti-ini ya Meru. Aikari makeyumiria niguo gweterera na kwamukira matunda ma icera riri. Mama matunda maria President erire aikari a Meru ni gwitirira besha thibitari-ini wa Meru level 5 na kuutwa thibitari mukinyaniru wa gikiro kia level 6 na kugacirithia kiharo kia Maua. Atongoria aria mamumagaritie President ni mahimbirie Governor Isaac Mutuma makiuga ni kugacirithia uthii wa nambere kaunti-ini hiyo. Na mimi nataka nimwambie tu mambo mawili. Kwanza, hospitali ya Meru Referral Hospital. Kusema sasa kwa kweli hiyo hospitali iko chini kiasi. Mimi nakubaliana na wewe gavana. Na kwa sababu hiyo, mimi nitatuma watu wangu next week waketi chini na wewe na serikali yako. Tukubaliane. Kwanza tunataka hiyo hospitali tuinue, tuweke pesa kabisa, ndio iwe ifike hiyo level 6. Kwa saa hizi hiyo hospitali ni level 6 kwa makaratasi, lakini on the ground nafikiri ni level 4. Jambo la pili, hii stadium umesema hapa, hii stadium nasikia iko na maji. John Paul huyu amenisumbua sana na hiyo stadium, kila mahali ananiambia hii stadium iko shida, na yeye ni kijana na vijana wanamuuliza maswali. Hawa watu wangu wakikuja next week, bwana governor, wakimalizana na hospitali watakuja na wewe mpaka kwa stadium hapa, ndio tuone vile tunaweza kufanya pamoja na wewe. Na wewe John Paul, wakati hawa watu wa stadium wanakuja, ukue hapa. Nda zetu zote unazielewa. Na kwa hivyo tukiwa hapa rais, kuna katalo moja inaitwa Nakanda. Nakanda ndio watu ambao wametusumbua pia kwa biashara ya miraa. Sababu mpaka leo wanasema miraa ni dawa ya kulevya. Na nikiwa seneti pale nimeleta sheria ya kutoa miraa katika Nakanda, na sisi tumeshukuru. Ile kazi umepea Kendeke, sisi tutaungana na yeye tukiwa viongozi wa Meru. Kuna wakulima hapa na watu wa biashara viongozi. Ile kitu tu nitakuomba sasa, wale viongozi lazima tutakuwa na mkutano na naibu wa rais, viongozi wa miraa, viongozi wa wafanyikazi wa miraa. Tutaweka mkutano in the next 2 weeks na naibu rais, ndio tumueleze kinagaubaga ile shinda iko katika biashara ya miraa. Sasa rais, iko vijana tumeongea nao hapa, wameniambia walikuwa na shida hapa Meru kubwa ya ubishi kwa serikali ya kaunti, lakini sasa na gavana mpya Meru iko imara. Na tukithina mbere ni ati icera ria President William Ruto kaunti-ini ya Laikipia muthenya wa ira ni riagithitio kiene ni amwe a aikari makiuga ritirari na umithio na amwe ao ni maratwarirwo hathara ni uge wa onjoria thoko-ini ya irio na matunda tauni-ini ya Nanyuki aria maugite ni maratindikiririo ni maafitha a thirikari mahinge biashara ciao niguo mamukire President. Githui wa Wairimu ni utuhaririirie riboti ino. Thengia ya gukorwo ati President William Ruto arokite guthurima waki wa thoko ino ya irio Nanyuki na kuria aramukirwo ni muingi na njira nene icera-ini riake Laikipia, guku thoko-ini ino no ku icera riri riagithitio kiene makiria. Kona nawaomba wale wanaenda kumsikiza, msikubali kundanganywa. Sisi tuliandikwa majina, tutalipwa, tutoke kwa soko, tuanze biti yetu, hatukulipwa hata shilingi 5. Onjoria ya maugite kiria kimararakite ni ati marathinyiririo kuhinga biashara tene na ni undu umatwarite hathara nene. Tukira kiramakiria mono ni ethira turacokere ara twari a Moi askari guskuma kenda umba gwita mucemanio kaethira tena right ciaku ugo mwanadamu. Na nilishangaa sana kuona wakati ule wakati umerundi ule wa President Moi alikuwa anafungiza watu nduka waende kwa kasi. Mimi kama hii ndimu yangu na usanga iliharibika neti 5.
na hii ndimu ndio anakulanga. Ihinda-inĩ rĩu nĩ magithĩtie kĩene tabarĩra iria president arokĩte kũhingũra. Ũhoro ũrĩa rĩu araririe wĩgiĩ thoko ĩno arokĩte kũrora rĩ, araugire ndahe contractor mĩeri 2 ahingũre hau nĩgetha aingĩrwo nĩ andũ. Ũguo araugire thoko thĩinĩ athiĩ harĩa nja wa thoko rĩ, arauga ndahe contractor na twaria nake mĩeri thikũ 90, ĩyo nĩ mĩeri 3. Ũguo noguo arokĩte kuga ũhoro wĩgiĩ thoko. President aume Nairobi oke uge ciugo icio igĩrĩ thĩinĩ wa thoko nĩ ahĩtĩtie. Project cia barabara iria cireragwo cingũrwo rĩ nĩ project cia nuthu kilomita. Ugakora barabara ta ya Vivo rĩ na Trojan rĩ nĩ ya nuthu kilomita na tinjake. Kĩrathi kĩrĩa arahingũrire haha na Kĩoro rĩ, Kĩonjũri no ahingũre. Ruto kuma Nairobi gũka nĩ arahũthĩrwo hana nĩ andũ ake. Thengia ya ũguo maugĩte nĩ maronire wanangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ harĩ ndege na ngari iria irokĩte na president na andũ ake. Naweza chunga pesa ya watu aje, ukikuja na hizo ndege zote, gari zimetoka Nairobi na dereva peke yake zitumie mafuta na ni pesa ya wananchi. Anatufinya na president araumire na ndege 7 okuri araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa tũrokire kũhingũrĩrwo ya mbere nĩ kĩrathi kĩmwe kĩa 500 haha. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Haya, ucio ni uge wa aikaria kure mwena wa Nanyuki. Tugithi kure mwena wa Nyandarua ni ati meharĩrĩria ma muthie ma kwamũkĩra President William Ruto kaunti-inĩ ya Nyandarua ni manyitĩte thinga umuthi gwatinda mĩhang'o ya kwaragania kĩharo kĩa injinia kĩrĩa hau kabere President eranĩire nĩ gĩgwakwo na kĩranĩro kĩu gĩtigana kũhingio nĩguo thoko njerũ ya mũigana wa ciringi mirioni 380 yakwo. Simon Ngure nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Thutha wa ũrĩa ũhetwo kandarathi ya gwaka thoko ya injinia kũnengerwo kĩea kĩrĩa tabarĩra ĩyo ĩrakwo kiumia gĩthiru, akoretwo agĩtheria kĩea kĩu na rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kũharĩrĩka mbere ya President William Ruto arugũrĩtie mwako ũcio na ũrĩa ũkenereirwo nĩ onjoria ona arĩa monete mĩeke ya mawĩra kũu. Tũtũrĩte harĩa gĩtawa-inĩ, tũtũrĩte twetereire mawĩra no nĩtuonete mawĩra. Rĩu mbeũ njĩthĩ twerana tũke gũkũ tũkoria mawĩra na matiratũhũtia. Tũrakena mũno tũkĩmwamũkĩra mũthenya wa rũciũ, nĩtũkenete president ũka nĩgetha ũtũhe maendeleo na tũtirĩ na thĩna nawe president tondũ nĩ ũroka gũtwakĩra thoko itũ. Nĩtũgũkena mũno nĩ tondũ nĩtũikarĩte ihinda inene bara na nĩtũiguaga guoya nĩ tondũ tũkoragwo at risk nĩ tondũ wa ngari iria ikoragwo ikĩgera barabara. Oko injinia harĩa nyũmba 220 cia thogora wa thĩ cirakwo meharĩrĩria-inĩ ma mũthia mbere ya President William Ruto athũrimĩte tabarĩra ĩyo nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra mwako ũcio ũgĩtanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Nyũmba 220 iria arĩ nĩ igana rĩmwe cia 2 bedroom na 3 bedroom 60 na bed sitter 60. Nĩ twĩrĩgĩire president agĩũka kore wĩra ũgĩthiĩ na mbere o wega o ũrĩa twĩrĩ ũthiaga na mbere na twĩrĩgĩire gũkorwo tũgĩcirĩkia by mũico wa mwaka tũbataire gũkorwo tũgĩcineana. Tũkinyĩ thaa ici kũringana wĩra ũrĩa ũrutĩtwo twĩ percentage ya 42%. Nakuo mwena wa Olkalau aikari maugĩte mena mwĩhoko mũnene president acera tabarĩra nyingĩ cia thirikari iria cirũgamĩte nĩ cigũcokereria na mĩeke ya mawĩra yoneke. Teti kwanza nĩguo thũkĩtie Nyandarua tũtirĩ twatherema, Nyandarua tũtũire thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa ũteti. Nyandarua atikĩrĩ nĩkĩo gĩtumũro gwa ũteti. Rĩu ngwenda kuuga rekei mĩaka 2 na nuthu ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ mĩingĩ mũno na thaa ici nĩ hĩndĩ ya development. Ithuĩ nĩ tũkeneire gũka gwa president tondũ nĩ tũramenya gũka gwa president Nyandarua kĩhonia kĩa maũndũ maitũ nĩ kĩonekana nĩgetha mĩkora ĩrĩa ĩrĩaga mĩgũnda ya IDP yonekane president atũnengere indo citũ. Morĩtie atongoria othe a Nyandarua manyitanĩre na thirikari nĩguo aikari mahote gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũkũria. Tũtirarutĩra president ithuriti o yothe, nĩtũrenda ũtũrehere maendeleo, ũke tũhingũrĩre kĩwanja kĩrĩa gĩa stadium, ũtũhingũrĩre affordable housing na nĩkĩo tũretia mawĩra tondũ nĩtũkoretwo tũkinyarirĩka mũno. Mawĩra maraheo andũ a kũnene, ithuĩ gũtirĩ wĩra tũheagwo. Gũkũ IDP arĩa mararaga barabara ta ciana icio ũrona haha ingĩ iraraga mĩtaro nĩ kwaga wĩra. Woka nĩ ikuona wĩra, mawĩra ta maya maraheo andũ a kuma kũraihu agwaka nyũmba ta ici. Mũigana wa nyũmba 220 nĩcio cirakwo tabarĩra-inĩ ĩno ya nyũmba cia thogora wa thĩ cia thirikari
gũkũ injinia Kinangofu. Ĩno arĩ ĩmwe ya tabarĩra iria president erĩgĩrĩirwo gũgakorwo agĩthũrima mũthenya wa rũciũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuga abutire ũrĩa ũrarĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Muturi nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia wĩra wa ministry ĩrĩa ehokeirwo, rĩu mũtongoria ũyũ nĩ acoketie na kũregana na ndeto ĩyo. Muturi augĩte kĩrĩa gĩatũmire abutwo wĩra nĩ kwĩhanda na ũma wĩgiĩ ũnyitani mĩgwate, kũra kwa mbeũ njĩthĩ, oro ũndũ ũmwe na ikuũ, ũndũ ũrĩa augĩte ndegũtiga kũgirĩrĩria nginya thirikari yonanie wendi wa kũhukia ciĩko ici. Ikuũ wa nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Arĩ gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro thingira-inĩ mũnene wa iregi wa Sagana, President Ruto nĩ augire gĩtũmi gĩa gũbuta wĩra ũrĩa ũrarĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Muturi nĩ kumana na kwaga kũruta wĩra na njĩra nginyanĩru, na atĩ ona Muturi nĩ amwĩrĩte ndangĩhota. Kibaki alibadilisha mawaziri when it was necessary. Uhuru alibadilisha mawaziri when it is necessary. When it is necessary, I will change ministers because it is my prerogative. Gũkĩrĩ ũguo, Muturi nĩ eyumĩrĩtie na kũregana na ndeto ĩno. Ahinyĩrĩirie ndeto ĩno ndĩrĩ na ũma, akiuga we abutirwo wĩra nĩ gũtetera mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũra na kũnyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. I did not abscond. Ruto fired me over my stand on abductions and extrajudicial killings. Augĩte kwaga gwake gwĩkinyia ndundu-inĩ ya maminista kũrakoretwo gũkĩraraka athiriti a hakuhĩ a president arĩa marahinyagĩrĩria aikio nja. It is therefore not rocket science to know that my son and many other young Kenyans were in the custody of that same squad and or the director of National Intelligence Service. Ona gũkĩrĩ ũguo, Muturi akiuga ndegũkira angĩkorwo maũndũ maya matigũtacũkirio ikinya na kũmahukia kaimana bũrũri-inĩ. I dare say this, if the intention was to silence me, unfortunately they have dialed the wrong number. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua wa Boshi, na riboti ũyũ nĩ tũkamba kũhũmũka nayo ĩrĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ, na koguo ndũgathi kũraya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria. Na rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa riboti ya kĩhani atĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ arutĩire matereba arĩa maratebeba ũkui-inĩ na kwagĩra kĩene mawatho na mĩtaratara ya ũkui, makĩria rĩrĩ arutwo marahinga cukuru. Mũkana wa Kanja ũkĩte mathaa-inĩ manini thutha wa andũ ana gatagatĩ kao arutwo atatũ a thukuru wa mũthingi wa Oba Junior mwena wa Gĩthumo gũkua mũtino-inĩ wa barabara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kanja rĩu akĩenda arutani anene gũthũrima na kinyi wagĩrĩru wa ngari iria maretera arutwo mainũke. Kamau wa Mwangi nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩmo matigari ma ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa gũkuĩte makĩria wa arutwo 22 kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ober Junior kaunti-inĩ ya Gĩthumo thutha wa mũtino barabara-inĩ ya Sondu gũthiĩ Gĩthumo gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo atatũ. Kũrerĩkana ngari ĩno ĩrĩa kũinũkagia arutwo thutha wa tamu ya mbere ya mathomo kũinĩkĩrĩra ĩteire mwerekera mathaa-inĩ ma thinacara rũcinĩ na kũgũtha rori kũrũgamĩtio mũkĩra-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kibiwon. Why release the boys at 4 in the morning? Ni nini hiyo mlikuwa mna avoid hata kama ni breakfast? Surely it's not, we are not happy as parents, we are not happy as stakeholders. We are not happy at all. Sunday I went back to school. Nilikuwa nataka pick my boy. I called the class teacher. Alirefaa kwa headmaster. I called the headmaster. The headmaster alikataa. That's very sad to me. Kumbe ndio ilikuwa mwisho wa kijana yangu. Nĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa ũtabanĩtie icera rĩtekwĩrĩgĩrĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Karatina aruteire matereba mũkana wa gũkorwo marĩ ritho barabara-inĩ makĩria kĩhinda-inĩ gĩkĩ arutwo marainũka. We have even advised the school principals, the headmasters to ensure that
even when they organize the transportation of their pupils, their students, they get those vehicles that are dependable, not each and every vehicle that probably cannot be relied upon. Kaja Kehithura ni athite borithi guikara mareri itho gutigira watho wa barabara ni urarumirirwo makiria arutwo makeinuka na riri bururi werekeire mambura ma thigũkũ ya Easter. Police officers and the NTSA officers will be in our roads throughout to ensure that our roads remains safe and secure. And those who don't follow those laws are taken out of the roads and charged in accordance with the law. Mĩĩrĩ ya ciana iria ihurũkire igĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyabondo rĩrĩ na arĩa magurarire magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ riboti yake haha wĩrĩgĩrĩire mwana nĩ agũcoka agacoka gakwĩra barabara-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ gũcokia cira riko thutha wa igoti nene gũtua atĩ mwerekera wa kũrĩha bithi ĩrĩhagwo kũhĩtũkĩra mũtambo wa thirikari wa kũngania mbeca wa eCitizen nĩ mũgarũ na watho. Kũngĩ nakuo gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ithomo kĩa elimu bora nĩgĩũkĩrĩire president nĩ ũndũ wa kuga atĩ igoti nĩrĩtũkĩtie mũbango mwerũ wa marĩhi ma university makiuga igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ kũrũgamia marũgamirie itua rĩa igoti nene na kuga mũbango ũyũ nĩ mũgarũ na watho kwa ihinda tu. Wangui wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mĩhang'o-inĩ yake ya mbere ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok ekinyetie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kwanjenga kwamũkĩra na kũrugũria irathi cia junior secondary iria ciakĩtwo na ũteithio wa thirikari ya Amerika. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha ũcio, Bitok nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari kũruta mwerekera aciari marĩhage bithi kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen rĩrĩa igoti nene riugĩte nĩ mũgarũ na watho, akiuga nĩ megũtetia itua rĩrĩ. The government is committed to ensuring that we respect the court and to ensure that we obey the courts. However, we are going to appeal the decision because eCitizen is a platform that is very transparent, and that the reason why the government decided to go that direction was to make it more open. Akĩorera gĩturwa gĩkĩ kĩa mwandĩki mũkaru wa gĩthomo, Bitok no aheanĩte kĩranĩro gĩa gwĩkĩrĩra ũkinyanĩria wa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. We continue engaging the stakeholders, we continue improving on our systems, we continue improving on our facilities, because CBC is the way to go. When you look at the world over, when you look at what is happening in many countries around the world, people are focusing not only on examinations, they are focusing on skills. Kũngĩ nakuo gĩkundi gĩa gũtetera maũndũ ma gĩthomo kĩa elimu bora nĩgĩũkĩrĩire president Ruto nĩ ũndũ wa mĩario yake ya mũthenya wa kiumia kũrĩ andĩki a mohoro ya kuga atĩ igoti nene nĩrĩhĩtũkĩtie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. Elimu Bora Working Group wishes to inform the public that this was a mispresentation of the court ruling. The Elimu Bora Working Group stands firm in our opposition to the new university funding model, urging all Kenyans to understand the true nature of the Court of Appeal's March 26, 2025 interim orders. These orders merely established temporary conditions while allowing conditional implementation of the model pending final judgment. Elimu Bora mahinyĩrĩirie atĩ kuma rĩrĩa mũbango ũyũ mwerũ wa marĩhi ma university warugũririo nĩ kuonekete wĩra mũiganu atĩ ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ a nyũmba ya bamĩrĩ ĩrĩa endwa ao mũgwanja marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kamĩrĩthũ Limuru marahoya ũteithio wa kũmahotithia gũthika endwa ao na gĩtĩo. Mabangĩte ũgatabania mathiko ma hamwe mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte gũkũ mwana wa mũruti wao wa wĩra agĩtanywo kũhurũkio wa gatano kiumia gĩkĩ. Mĩhang'o itũra-inĩ rĩa Kamĩrĩthũ Limuru ĩrũgamĩte, andũ a itũra na arata magĩcemania mũciĩ kwa bamĩrĩ ya mũturi nĩguo gũteithia andũ a nyũmba ĩno gũbanga ũrĩa makahurũkia andũ mũgwanja arĩa merĩgĩte gũkua mũtino-inĩ wa barabara Naivasha.
family no irakaya gukomerwo ni murigo wa gubanga mathiko ma atandatu a family ino hamwe na mwana wa muiretu wao wa wira na murigo ungi ni wakora matanyina wao uria uritwo ni ciana ciake ithatu na tucucu twake tutatu na mutumia wa muturi uria nake uritwo ni muthuri wake na ciana ciake ithatu. Murigo uria twina guo thaici ni gwika postmortem na riu maundu macio ma thibitari tondu ta riu Naikuru kwina bill kwina mbica cia hurirwo cia ciana icio ni mahurirwo mbica cia goro muno kuma hau twina murigo uyu wa kuhurukia andu aya horo wa mathanduku horo wa hash maundu macio riu tungihoya uteithio ona kuma gwi thirikari. Matanyite gukahurukia mwana wa muiretu wao wa wira muthenya wa gatano na gucoka gutabania igongona ria hamwe ria kuhurukia atandatu ao muthenya wa keri itura-ini ria Ndemi Naivasha. Kwa kahurukio muthenya wa Friday nigetha tuheane space nigetha mathiko ma muturi na meko muthenya wa Tuesday coming week. Mubunge wa Limuru John Kiragu akiranira uteithio wake kiumbe kunyitanira na family ino kuria oritie ruhonge rwa kuramata farafara NTSA kugarurira uria ruthuthuragia mutino wa ngari farafara-ini wa Huanika. Tunyitire family ya muturi to na mena uhoro wa ciana kana andu acio atandatu no ni njui ni tukurugama nao uhoro ucio wothe wa postmortem uhoro wa gukua mĩĩrĩ kana thibitari na ni njui twina andu aingi muno mekurugama na ithuĩ. Aya mugwanja makuire thutha wa ngari iria ya makuite makiuma kuhariria mathiko ma ithe wao mukuru itura-ini ria Rongonot Naivasha gukuruhana mutino-ini wa farafara. Mwari umwe wa nyina nao agitariria uria ahonokire mutino uyu kuona aringiriirio kurara kuria kwari na igongona riri. Brother ituria mukuru niwe wanjirire akinjira Esther ndakwira ndukaingire ngari iyo ndugathie na ningi mwira ndakuigwa na ndigũthi na yari first day gukararia my brother gutiri ndu brother itwangira turia tumukararie no igwa nginya muiretu ucio wa wira erwo aneane kana ndakararirie tutiramukararirie tondu ari mundu mwega riu nie ndahonokirie ogwo kwaga gucoka nao. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kamirithu Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na riboti yake Charles Gikunga wa Kariuki. Tugithi na mbere ni ati bunge ya bururi ni ongereirie ciumia ingĩ igĩrĩ kuma tariki 28 mweri wa kana kuri kamiti ya mwanya ya uthurimi wa makomishona a IEBC undu uria maugite ni meguteithĩrĩria kuiga kegeri-ini athurimi othe 111 hatari ihenya niguo kuhe bururi makomishona eru atandatu. Mihango ino no ithiĩte na mbere umuthi kuria guthurimitwo andu atandatu o mundu agitarĩria cioneki ciake. Gitonga wa Wambui ni tuharĩrie riboti ino. Orere mihango ya uthurimi wa komishona atandatu a IEBC irathie na mbere. Bunge ya gĩbũrũri kwetukira ndereti iria temanĩtio ni mũmbunge wa Suba ya irathĩro Junet Mohamed ni ongereire kamiti ya uthurimi ciumia igĩrĩ kuma tariki 28 mweri wa kana riria itĩna rĩa thikũ 90 cia mihango ĩno ĩrabatie gũthira. Ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria kũigĩrĩra gabiro wega athũrimũ aya nĩguo mũthia wa ũhoro makahota kumbũka na makomishona mekũranĩire na marũgĩte ngerwa ciothe cia ũkinyanĩru. Amwe arĩa mathũrimĩtwo ũmũthĩ mathiĩte na mbere na gũtarĩria ndemwa kwa ndemwa cioneki ciao gũkũ magĩkĩrĩra gũcokia mwĩhoko wa Kenya kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC oro hamwe na gũtabania ithurano hatarĩ kwenderera ũũ kana ũũ. Like the US, they don't have the central tallying center. Whatever has been read, the media can pick it, and anyone can do the tabulation and come up with the result. I know we'll say, oh, you have this political affiliation, this media. Even in the US, they have it. But when it comes to tallying what comes in, they come up with the same figure. Technology on the issue of voter registration, it has not been sustained. Igũrũ waguo no mateterithitie bata wa kuha andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na oho kũnyita itemi gĩthurano-inĩ mũgarũ na hau gabere na oho makĩenda ũhũthĩri wa ũtaramu wa kĩrĩu wĩkĩrĩrwo nĩguo kweheria nganja cia gũcenjio kwa maumĩrĩra na njĩra ya kwandĩka na moko. Look at
the success of electronic identification, which we've come a long way with, it's almost maturing to an extent that it is stable. Do we still have to really produce physical, voter register? Constituency in Lamu has about 40,000 people. A constituency in Nairobi has about 300,000 people. There is no equality of that suffrage. The weight of the vote in Lamu is much more heavier in that context than the weight of the voter in Nairobi. Ona thengia wa uthurimi uyu guthie na mbere, atongoria a mung'ethaniro ni matetetie ukinyaniru wa athurimani amwe makiria munini wa gavana Mwamureri Ndakiome uria maugite ndabatie gutongoria mihango eno kuona ahota gugakorwo irebe-ini mwaka wa 2027 na kungikinyaniria ni eheria kiuria kia ukinyaniru wa namba ya athurimi kiahota gugacungiriria gutetio kiwatho kwa matua mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Boy. O mweri wa kana tariki 2 ukoragwo ari muthenya wa kuririkana na kurumbuia andu aria makoragwo na thina wa autism. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO, bururi wa Kenya ni namba 46 hari mabũrũri maria mena namba nene ya andu aria makoragwo na thina uyu uria urerikana kugumira ciana cia tuhi muno gukira tuiritu. Alice Wagui wa Maina ni utuhariririe riboti ino. Riboti ya ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa the WHO yonanetie ati thina wa autism uthiete na mbere kuongerereka, kuona mwaka wa 2019 mwana umwe hari ciana 160 niwe wanyitagwo ni murimu uyu, kiria ni gicunji gia gibugu turuma 6.25 hari 100, no mwaka-ini wa 2023 mwana umwe hari ciana 100 niwe wakoragwo akionekana murimu uyu, kiria ni gicunji kia 1 hari 100. While official data on autism prevalence in Kenya remains limited, the Autism Society of Kenya estimates that approximately 4% of the population, or one child in every 25, may be living with autism spectrum disorder. Thina uyu ni wihithaga muno kuri ciana nini, no ukambiriria kuoneka mwana akinyia ukoro wa kuma miaka 4 nginya 5, na wonekaga na dalili ta cia kuremwo kwaria, kuremwo kuingirana na andu na kwenda guikara ari wiki, kwigucia kunyita maundu, gwikaga maundu mangi muguraria ta kwiguthithia na mangi maingi. Autism spectrum disorder, which is a neurodevelopmental disorder affecting how people perceive the world, how they communicate, and how they interact with each other. Mamwe ma maundu maria macungagiriria thina uyu ni mwana guciarwo atakinyetie thikũ ta thĩ wa wiki 35, mutumia kunywa njohi gukiria githimi emuritu, o hamwe na kuhuthira dawa ciena hinya ta iria ihuthikaga kurigita murimu wa kibaba hamwe na mangi maingi. Aria mena ciana kana andu aria mena thina uyu matibatie kumaheaga dawa matari na utari wa ndagitari, kuona ati dawa imwe ciena ugwati na no icungiririe gikuo. Niguo kuhota guikarania na aria mena thina uyu, mamwe ma maria mabatie guthingatwo ni kunyihia inegene hakuhi nao, kuhuthagira maritwa mao kaingi ukimariria, kumaheaga ihinda ria gwiciria na kunyita uria wa mera, umenyeri wa gwikithagio maundu urumaniriire, na kumaragiria kahora na ciugo nini itaramahingisha. Napenda sana nihakikishe na niambie nihimize watu wote katika Nairobi na katika Kenya na katika dunia nzima waangalie sana na wachungulie sana vile hawa watoto wanakuwa. Kuringana na ataramu, mamwe ma maundu maria mangiteithiriria kunyihia maruru ma thina uyu ni atumia aritu guthiaga gucekwo kaingi, gwikaga ithimi na gutarwo tene, hamwe na gwithema na indo ugwati iria ithukangagia riera, na gutwaraga ciana nini cia mwaka 1.5 nginya miaka 2 kuroragwo kaingi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Alice Wagui wa Maina. Na tugithina mbere ni ati aikari a icigo cia bunge cia Maragwa na Kiharo na makiria aria maheagwo motungata ma mai ni kambuni ya utambia wa mai ya Muasco ni morite President William Ruto icera-ini riake kaunti-ini ya Murang'a muthenya wa rucio anine ngucanio ciigie mihaka ya utambia wa mai gatagati kambuni cia mai cia Muasco na Msasco. Na tore Victor Kinothia aratariria kambuni ici ni ikoretwo ikigucaniria uramati wa demu ya Maragwa ire koragwo wa dini ya Gida.
Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a mũthĩ wa rũciũ, mũingĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie kũmwamũkĩra akĩrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Uga ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũra welcome President William Ruto thĩinĩ wa Murang'a County na agĩcera Mount Kenya. Ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũramũkaribisha mũno na nĩ tũgetĩkĩra gũkorwo tũkĩmũrangira twĩta mbeũ njĩthĩ. No na agĩceraga orĩtio gũtigĩrĩra nĩ anina ngucanio ĩgiĩ mĩhaka gatagatĩ ga kambuni igĩrĩ cia ũtambia wa maĩ iria nĩ Muasco na Muswasco, ona thengia wa ũramati wa kambuni cia maĩ gũkorwo rĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Tũkenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waugire ũhoro wa Muasco matigĩrwo maĩ nĩgetha maheane maĩ maragwa maharũrũkĩte maragwa rĩnji na kabiti, noguo nĩ makoretwo magĩkarĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo tũraigua kwĩ mĩcemanio bangagwo gatagatĩ ka gavana na wa Cirebu na water service providers, no gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Kĩũria gĩakwa ũgĩũka nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ project ĩmwe ithuĩ ta andũ a Maragwa tũrenda gwĩtĩĩra, we ũgĩũka kũmĩhingũra. Maragwa kũmwe na kũmwe nĩ gwĩkĩre maĩ, no kwĩna complain ĩ igũrũ mũno, tondũ kũrĩ andũ amwe ona thaa ici ndoi akoragwo mwena wa Muasco kana wa kambuni ĩrĩa yarĩ kuo tene. Uguo no wega na president nĩ arutire order na akĩra gavana witũ harĩa treatment-inĩ kambuni ya Muasco yũke gũkũ Maragwa. Kambuni ici cierĩ cikoretwo cikĩgucanĩrio ũramati wa ndemu ya Maragwa na ĩrĩa ĩkoragwo wadi-inĩ ya Ngĩnda, aikari makiuga ti itherũ rĩrĩa ndegwa igĩrĩ cia titimũra na nyeki nĩyo iguaga ruo, amu no makoretwo magĩthĩnĩka nĩ maĩ. Ithuĩ tũranyua maĩ, hena angĩ mararĩra. Nĩ rĩrĩa ũratheka kwĩna ake ũrarĩra, na nĩ tũngĩenda ona ũcio ũrarĩra rĩ, onake akorwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari itũ, onake akorwo akĩheo maĩ, tũtige kwĩrwo kwĩna mĩhaka ya maĩ ma Muasco kana maĩ mangĩ. Ithuĩ tũngĩenda mũndũ wothe akorwo na maĩ matheru, maĩ ũngĩhota kũhũthĩra, maĩ ta marĩa tũrahũthĩra ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩ tũramũhoya agĩũka thĩinĩ wa kĩrĩma project yake ya mbere ko ni project ya maĩ. Ningĩ no morĩtie rũhonge rũrĩa rũramataga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia thirikari o hamwe na county commissioner wa Murang'a matuĩke a kuerera ndeto ĩno. Na rĩu harĩa hakinyĩte nĩ tũrehoya president etĩkĩre maũndũ maya ma maĩ, county commissioner aingĩrĩre, tondũ nĩ matuĩkĩte security issue, tondũ ona kĩgumo tũronirie anake anini manyitĩtwo makohwo nĩ ũndũ wa maĩ. County commissioner ahengerwo maũndũ maya ma maĩ marĩa president aranĩire specifically arangĩre, tondũ county government nĩ iregete kũ-intervene na kũheana mwerekera mwega wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Na rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa Haiti nĩ atĩ abithaa erĩ a Kenya nĩ magurarĩtio ũru bũrũri-inĩ wa Haiti thutha wa ngari yao gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa itoi iria irethaĩte na matharaita, kũrĩa abithaa ũmwe ararathirwo mũtwe nake ũcio ũngĩ ararathwo gũtũ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie matengerio bũrũri-inĩ marigainĩ wa Dominican Republic kwamũkĩra ũrigiti. Abithaa aya magurarĩtio thikũ nini tu thutha wa abithaa ũngĩ wa Kenya ũĩkaine ta Benedict Kafiro kũrĩra bũrũri-inĩ wa Haiti akĩhũra giceni kũrĩa mĩhang'o ya gwethana nake ĩrathiĩ na mbere, na nĩ mweri ũmwe tu thutha wa abithaa ũngĩ ũĩkaine ta Samuel Tampoi kũragwo bũrũri-inĩ oro ũcio nĩ itoi. Kate Muthoni nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩera rĩa wagagu nĩ rĩthiĩte na mbere gũtamba bũrũri-inĩ wa Haiti na makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa bũrũri ũcio Port-au-Prince, na nĩ kumana na kuongerereka gwa tharĩkĩra cia ikundi ngananie o hamwe na itoi iria ciethaĩte na matharaita ta mĩcinga. Kuongerereka gwa tharĩkĩra ici gũcũngĩrĩirie abithaa erĩ a Kenya magurario ũru makĩhũra birigiceni, gũkĩrĩkana itoi iratharĩkĩire ngari yao na mĩcinga na rithathi, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie abithaa ũmwe arathwo mũtwe gũkũ nake mũrunawe akĩrathwo gũtũ. Abithaa ũrĩa ũratongoria birigiceni ici Jack Ombaka agĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte abithaa aya maraguraririo ũru, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie matengerio bũrũri-inĩ marigainĩ wa Dominican Republic nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Kũrerĩkana ngari 20 cia mbirarũ iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo hĩndĩ ya birigiceni ici nĩ itigĩte kũhũthĩrwo thutha wa borithi gũcirega, makiuga itirĩ na hinya ũrĩa ũrabatarĩkana wa kũrũgamia rithathi, amu maita merĩ rĩu abithaa nĩ matharĩkĩirwo marĩ thĩinĩ wa ngari ici.
Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ abithaa atatũ arĩa matarendaga gũtambũrwo yugĩte atĩ rĩera rĩa wagagu nĩ rĩthiĩte na mbere gũtamba bũrũri-inĩ ũcio, na makĩria kuona atĩ borithi matirĩ na matharaita ma kũigana ma kũng'ethanĩra na ito ici. Abithaa ya erĩ magurarĩtio rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na abithaa ũngĩ ũrĩa woĩkaine ta Benedict Kabirũ ĩrathiĩ na mbere, na nĩ thutha wake kũũra kiumia kĩhĩtũku akĩhũra birigiceni bũrũri-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate, na riboti ĩyo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Fay toilet roll white 10 pack at 349 shillings. Fay toilet roll pink 10 pack at 349 shillings. Born 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Ino ni shesheni ya Inooro TV. No ndiramenyaga Ndoraki nĩ ekũmenya ndarĩ wa bata kũrũgamĩrĩra project ta ĩyo. Oi Ngai, thengiũ mũno Ngai, ndĩ mũkenu. Ona arĩa angĩ metĩkia, niĩ ndiretĩkia atĩ we no ũkorwo wĩkĩte mahĩtia ta mau nginya ũgakinya handũ ha kũbutwo. We rĩu ndũngĩhitha ũrĩa ũraigua. Kwĩna ũndũ Ndoraki ekĩte? Nowe atũrĩte mwega kũrĩ niĩ. Nowe mami, we akoretwo akĩhe mataro. Nawe aracenjirie kahora kahora. Ekĩte atĩa? Hatirĩ ũndũ ekĩte mami. No, ona niĩ ndĩrarigwo ngũtarĩria atĩa. Nĩnjũĩ ti ũndũ mũũru, no. Mĩtugo yake nĩ ĩracenjia, na niĩ nĩ ndĩrona ũguo mami. Niĩ nĩ njũĩ. Nĩtiguo mami. Mami, niĩ ndĩrarigwo ngũtarĩria atĩa. Niĩ ndiũĩ. No ningĩ nĩ amenyerete gũtindaga agĩgwĩta. Agatinda akĩaria ũhoro wa mũtũrĩre waku na wake. Na agatinda agĩgũthumbũra. Wamenya atĩa? Ũmenye ona to niĩ tu. No atumia othe thĩ ĩno nĩ moĩ. Gũkorwo nĩ mũtumia ũraruta wĩra wa wabici kana araruta nyũmba, gũkorwo nĩ mũtumia mũnini kana nĩ mwĩthĩ kana mũirĩtu. Ona mũtumia angĩkorwo gũtirĩ ũndũ oĩ, no hĩndĩ ĩrĩa aragiwo nĩ mũndũrũme nĩ amenyaga. Ndigua ndĩ na thayũ ndĩ hakuhĩ nake. Hakuhĩ na niĩ njiguaga. Ndarenda kũhutia. Ngoragwo na guoya mũno. Nĩ ndĩtigagĩra mũno. We ndarĩ ahutia mami. Nĩ njũĩ we ndarĩ ahutia. No ningĩ. Nĩguo. No menya to nginya ũhutio nĩ mũndũrũme nĩguo uge nĩ arekua ũru. Nĩ kũrĩ arũme mekaga mĩtugo ĩngĩ ĩthithi nginya ũkaigua to gũtahĩka. Ona ũngĩingĩra bafu wĩitĩrĩrie maĩ ũiguaga atĩ no ũraigua thithi nginya no tarakũhutia. Hingo ciothe we anjĩraga maũndũ megiĩ mũtumia wake. Aranjĩraga matiguithanagia nake na atĩ matiendaine. Na hĩndĩ ciothe anjũragia ũhoro wakwa na Toshu. Aratindaga akĩnjĩta wabici-inĩ gwake na akambia kũndora. Rita rĩa mbere ndionaga tarĩ mahĩtia, no ningĩ ngĩremwo kũmĩrĩria. Aratindaga akĩngia akanĩmũtwara mĩcemanio kĩrabu-inĩ, agatũthiĩ tũkarĩa ndina. Mũtumia wakwa ndarĩ mũciĩ, ndĩna wĩra wa kũruta ũtukũ. Ndakũhoya we no ũnjikarie, ndĩrenda niĩ ngũtware ũgacere, na nĩkĩo niĩ
maitha riu akurumire mbere ya aruti aria angi a wira acoka ambĩrĩria gũkũgũthũkĩra hatarĩ na gĩtũmi nambia gwethera wĩra waku mahĩtia no na mahĩtia nĩguo mami ndigũcoka kũu nĩngũthiĩ gũcaria kambuni-inĩ ĩngĩ no ti kũhandũrakia ũkauga mawĩra-inĩ mothe kana nĩ supermarket kana nĩ thoko kana nĩ matatũ-inĩ kana nĩ nakũ reke ngwĩre gũtiagaga mũndũ ũhana ta ndorokia no nginya ũikarage ũkĩmenyaga atĩ kũrĩa guothe ũrĩthiaga ndũkaga mũndũ ta ũcio ona ngĩgeria kwaga gwĩkua ũru we ndangĩhota tondũ nĩamenyerire ũguo mami rĩu gwĩka atĩa kũmũnyua rũhĩ na angĩkorwo ndũngĩhota kũmũnyua kĩmwarĩrie waremwo nĩ kũmwarĩria andĩka handũ ona no umĩre barabara woe mathĩgĩ wambie maandamano ona akorwo nĩ kũhũthĩra thimũ yaku nĩguo andũ mamenye ĩka ũguo no nginya ũgeka ũndũ Kijalo no ningĩ ti gũkira andũ tacio moyaga kanya nĩ ũndũ wa atumia arĩa maikaraga makirĩte wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ nĩgetha magwĩtigĩre nĩ ndĩramenya atumia nĩ metigĩrĩte icanjama na nĩ metigĩrĩte gũconoka na koguo monaga nĩ kaba makirĩte tondũ mambĩrĩria maũndũ nĩ makwaga thayũ reke ngwĩre Kijal ona kaba kũrwo nĩ thayũ handũ ha kũrwo nĩ gĩtĩo gĩaku waga kũrũĩrĩra gĩtĩo gĩaku reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota ta njĩra nũ gũtirĩ kĩndũ gĩtokaga na thogora kairĩtu na koguo gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩhagĩrwo koguo we no nginya ũrĩhĩre handũ ĩno nĩ tondũ gũtirĩ thogora ũkoragwo wĩ mũritũ ũkĩra kĩhoto na no nginya wĩke ũguo tondũ menya waga kwĩihũria ũgũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno na gũtirĩ hĩndĩ ũkahota kumagara wĩna wĩyathi waku weta ndora ndakwamĩte nyũmba ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 25 angĩkorwo no ndũĩrĩre kĩhoto gĩakwa ũraremwo nĩkĩ we wĩ mũirĩtu mũthomu na ningĩ wĩ wa kĩrĩu nĩ ũrĩa maũndũ mekagwo mami please niĩ ndĩrenda maũndũ maya mothe mathire rĩu kona kũhanĩke ũguo Kijal ũmenye ndingĩakwĩra maya mothe no ningĩ matirĩ moko-inĩ maku atĩ nĩ ũkũmanina tondũ ona ũkĩendaga we ndorokia ndangĩreka maũndũ maya mathire o ũguo arĩaragia maũndũ maku kũndũ guothe nginya kũu wabici akaria ũhoro wĩgiĩ wĩra waku na mĩtugo yaku ĩni nĩgetha ngũthũkĩrie rĩtwa na rĩngĩ mũtugo ũyũ no arĩ ũcokera he mũirĩtu ũngĩ mami niĩ macio matiramakia ũrĩa niĩ ndĩrenda nĩ nine maũndũ maya mothe mami ndũkĩre mũndũ wothe ndũkĩre baba Toshu Samar kana mũndũ o wothe ndagũthaithĩra kambia ndagathiĩ kũu mami please niĩ rĩu nĩ ndĩranyita maũndũ marĩa ũragerera ti ũndũ mũhũthũ harĩ mũirĩtu o wothe no rĩu aca mami please niĩ ndĩrenda kwĩrĩhanĩria ndĩrenda mbahara ndĩrenda maũndũ maingĩ niĩ ndĩ mũirĩtu tarĩ hangĩ na nyandĩkĩtwo wĩra na nĩ nyendete wĩra wakwa na nĩkĩo niĩ itarenda maũndũ maingĩ mami ndakwĩrĩra atĩ maũndũ mangĩgathũkana niĩ ndirĩ hĩndĩ ngĩarekera andũ marĩtinda makĩnjarĩrĩra na kũnjorota na ciara aca mami aca niĩ ndĩrenda thayũ ndĩrenda kwĩrĩhĩria please mami nĩ ũguo horera kairĩtu ĩni horera nĩ ũguo kairĩtu amba ũkome mami wathiĩ cukuru ndũgacererwo we wĩna wĩra mũingĩ niĩ ndĩ sawa please ndũkĩre mũndũ wothe maũndũ maya rĩu niĩ ndĩrenda ũhinge maitho na wambe ũkome hanini nĩ njũĩ ruo rwaku weru nĩ mwaranĩirie na Kinjal rĩu gwĩciria kĩrĩa kĩramũthumbũra rĩu nĩ wĩra wa wabici no rĩu nĩ kĩĩ kĩu njĩra
njiguaga uria nie ndirenda ndinine maundu maya mothe mami ndukire mundu wothe ndukire baba Toshu Samal kana mundu wothe tata cenjia rwimbo rũu no akorwo ena wagagu nĩ ũndũ wa Kinjaro. Madam, Mai. Madam, direda Mai. Mai ma konywa. Wena dini menyerera. Tata ni sorry. Ni sorry muno. Mami, andũ a bengi nĩ moka maikaire harĩa mũkawa-inĩ. Haya, gĩthiĩ wĩre Mr. Shati athome maratathi. We ndarĩ kuo, he indo atwarire nja, nĩekũgeragĩra thoko. Rĩu angĩka ũguo atĩa rĩu andũ aya weta njĩra niĩ kweri nĩ ngũhotana nao ndĩnyika Samal. Na ndũĩ gũtigwo haha nĩ tũthiĩ. Rĩu korwo nĩ Mr. Sha kana Toshu no mamenye gũthoma maratathi mau. Mami gaka nĩko kahinda kĩega tũmane, ĩno nĩ ya bata mũno. Ithuĩ no tũmahũrĩre rũciũ. Weekend ĩranjia rũciũ, ithuĩ twahoya rũni Monday nĩ rũgĩikara ihinda iraihu mũno rũngĩkauma na nĩ tũrabatara mbeca ici na ihenya. Rĩu niĩ ndĩnyika we rĩu hũrĩra gukaguo na video call. Ithuĩ rĩu nĩ tũkũhota kũmũthomera maratathi mau. Terera hanini thimũ ndĩraingĩra. Geria rĩngĩ togũkorwo nĩ netiwaki njũru. Mũtaratara wa kuoya rũni nĩ mũhũthũ mũno, tũthiĩ ngũteithie. We rĩu no ũrie Mr. Sha agũcoka thaa cigana. Thimũ yake ndĩraingĩra. Madam, why do Kamake? You know, this procedure is very easy. What you have to do is to complete the paperwork. That's it. As we will take care of the rest. If you submit the form today, in that case... Praise, no arie Gĩkũyũ. Hatirĩ na thĩna. Ndirauga angĩkorwo nĩ ũkũneana paperwork ũmũthĩ, nĩ mũkũheo rũni na ihenya, tondũ rũkuma thutha wa thikũ 4. Noguo nĩ wega. Ũrĩa ũgwĩka, ũkũnengera document ciaku ciothe na maratathi ma kĩganda, nĩ ũguo? Rĩu we ndwarithia kahora tondũ Samal. Na ithuĩ rĩu no twĩke maũndũ maya Jumatatũ. Ndũkamake, nĩngũcokera rĩngĩ, nĩngũmũtarĩria. Maũndũ mothe tũrauga megũkorwo mandĩkĩtwo karatathi-inĩ na ithuĩ tũrutaga wĩra bengi. Koguo ndũgetigĩre, ithuĩ tũtirĩ atunyani. Samal, ũka, ũyũ nĩ agwa. Ciana ici nacio rĩ, mami nĩ ndĩroka o rĩu, nĩ sawa? Samal. Madam, ithuĩ tũheanaga rũni o mũthenya. Hakuhĩ na gũkũ kwanyu nĩ tũkoretwo tũkĩheana marũni mũno kũrĩ onjoria. Ndũkamake. Saina haha. Nyita. Saina haha. Rĩu niĩ nĩ Madam, please, where's Saina? Madam, please, Saina karatathi. No rĩu EMI nĩkĩ kĩu? Madam, ta njĩra ũrenda ihinda rĩigana atĩa rĩa kũrĩha rũni? Reke rĩu niĩ ngũtarĩrie.
Oya ihinda inini rĩa kũrĩha rũni rũu rũtigũkorwo na maciaro maingĩ. No oya ihinda iraihu rĩa kũrĩha no nginya ũrĩhe na maciaro maingĩ. Na njĩra ĩyo nĩ fixed. Fixed. Cikorwo ciĩ fixed. Haya. Nĩguo. No ningĩ rũngĩrema no ũcenjie. Angĩkorwo hatirĩ thĩna rĩu no ũcaine. Na niĩ ndĩrakwĩrĩra atĩ ndũgũtũngana na mathĩna mothe ona hanini. Ndũkaigue thĩna caina. Rĩu Samal. Ithuĩ twaga gũcokia fairo ĩno ũmũthĩ. Ũkuoya ihinda iraya ũngĩkaheo rũni. Please. Congratulations madam. Harĩ kahinda ga thikũ 5 nĩ ũgũkorwo wonete mbeca ciaku. Thank you. Rĩu niĩ nĩ ndarora indo iria ciothe we ũgũrire na indo ciothe nĩ njega. Nyua cai ũcoke ũtware indo icio ciothe mũkawa-inĩ. Samari ugire andũ a bengi nĩ megũkĩte. Rĩu tondũ nduma ho niĩ nĩ ndacaina maratathi. Ũrutire wĩra ũcio ũrĩ wika. Nĩ ũngĩnjetereire njoke. Mauga atĩ tondũ nĩ wikendi ithuĩ no tuoe kahinda kwamba kũheo rũni rũu. Mauga no ruoe kĩndũ ta thikũ 25 na ndona nĩ wega njĩkĩre kĩrore. Niĩ nĩ cainire. Nĩ ũthomire maratathi mau? Nĩ thomire. No ningĩ korwo uma ho kana baba kũngiuma kũhũthahũthũ. Nĩ indo cia hoteli niĩ ngũgũraga. Nĩ ngwendaga mũno ngorwo ho. No wega muma na Samari. Ithuĩ tũbatiĩ gũkena nĩ ũndũ nĩ tũkũhota kũrĩha mbeca ciothe cia igoti. Wethikĩrĩria. Ta njĩra nĩkĩ kĩũru na Kinjal? Kuma rũcinĩ we ndarĩ arauma rumu yake. Ona cai ndarĩ aroka kũnyua. Ndamwarĩria aranjokeria na ndarahingũra mũrango. Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ gĩthire na mbere ofici-inĩ? Ndora kiuma na gĩtĩo. Nĩ ndĩmũĩ maita maingĩ we nĩ agagĩra andũ gĩtĩo ofici-inĩ. Ona maita maingĩ mũno nĩ akoragwo agĩcogotha airĩtu a wĩra. We twĩre nĩkĩ? Nĩ harĩ ũndũ wothe ekire? Ndehere gĩboko. Waki, nyundo. Mama, hũrĩa tũcuthi mũno ihenya no mwĩre ũke ofici-inĩ thaa ici. Please, igua. Anupama, we ndũkũngiria. Wamba ũthikĩrĩrie. We Anupama njeherera. Tiga. We tiga tu. Mami, ndũgatũgirie reke tũthiĩ. Ndakwĩra ũnjeherere. Rũgamai. Mami, ndũkagirie baba. Ndaraki abatie kũrutwo mĩtugo. Ithuĩ tũbatie kũmuna magũrũ macio make. We ndũkagirie mama gũthiĩ. Reke athiĩ. Anupama, ndauga ume mbere yakwa. Aca. Ndũkahinge mũrango ũcio. We nĩ ũrabatara gũthikĩrĩria wega tondũ kũrakara ti kĩhonia. Twĩke atĩa? Rĩu bamĩrĩ itũ to ya kũruga tu na ti bamĩrĩ ya itherũ na ya gũthakĩrwo. Ithuĩ no twĩtetere na ithuĩ no twĩtetere ihinda o rĩothe kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtwagĩra gĩtĩo. We ũbatiĩ ũmenye atĩ mbeca ticio ikoragwo cirĩ cia bata nĩ mũtũrĩre. Nĩ wanjigua na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mũtũrĩre. Anupama, ũyũ ndũrakia no nginya ngũmũbundithia mĩtugo. Negũtũra ririkanaga mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Ndĩrakwĩra wambe ũthikĩrĩrie wega. Ũrenda atĩa? Rĩu ithuĩ tũmuohere. Aca, mũndũ ũcio nĩ arehire Kinjaro mathĩna maingĩ mũno. We rĩu ndũkamuohere. Nĩ mũndũ wĩna mũbango mũũru mũno na mũirĩtu witũ. Bũrũri ũyũ witũ ndwĩtĩkĩrĩte atumia gũkorwo magĩkwo ciĩko ta icio. Koguo ndakuoherwo. Wekĩreke rĩu okorwo nĩ haro. Rĩmwe na rĩmwe ithuĩ nĩ tũhũthagia maũndũ. Reke tũthiĩ tũkamũhũre. No ti na njĩra ta ĩyo. Njĩra ĩno ũrahũthĩra ũmenye ti njega ona hanini. Tondũ wona weka ironda ciake ikũhona na ihenya. Ithuĩ twagĩrĩire nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twabundithia Dorokia mĩtugo. Ũndũ we atakũriganĩrwo na ihenya. No nginya tũtigĩrĩre nĩ twamwĩka ũndũ wa kũigua ruo. Maũndũ maya mothe tũtigwĩka nĩ tondũ wa Kinjal. No tũkũmwĩka kĩũndũ atĩ ndakahota kũrora mũirĩtu na maitho rĩngĩ. Mami. Mami, neki. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na kateli ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu waende ile safari.
Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema Kateos waende? President kurutira mukana turia ni mithuguru-ini ya miraa riri athingiriirio wendo wake hari kirima ndungia nyenyio. President araumire na ndege mugwanja okuri araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa turokire kuhingũrĩrwo ya mbere ni kirathi kimwe kia 500,000 haha. Araugire ndahe contractor mieri 2 ahingũre hau nigetha ingirwo ni andu uguo araugire thoko thiini athi hari anja wa thoko ri arauga ndahe contractor na twaria nake mieri thikũ 90 iyo ni mieri 3. Mwahwa aikari a Laikipia kwagithia kiene thabarĩ ya president makiuganĩra matereire mahinda. I've already directed police officers to work very, very closely with the NTSA officers to see to it that the laws governing the usage of our roads are strictly followed, and those who don't follow those laws are taken out of the roads and charged in accordance with the law. Matereva kurutirwo mukana wa utevevu barabara-ini makiriria ruto marahinga cukuru. Akijera Esther ndakwenda ndukaingire ngari iyo ndugathie na ninge murenda kuigwa na ndigũthi na yale first day gukararia my brother nitukurugama nao uhoro ucio wothe wa postmortem uhoro wa gukua mĩĩrĩ iyo kana thibitari. Na family ya andu atandatu aria marakwirire mutino-ini wa barabara Naivasha kugumirwo ni murigo wa kuhurukia endwa ao. Kiaga niki mutire mwende twenda maundu make makimenyekana mami onokorwo ni family yake ererwo mundu agirirwo ni kwamba kwira family yake na riu family yaku nirarugama nawe umenyeire tu mahithaga family yao maundu macio tondu meciragia ati ona mera family yao no ituike ya kumarakarira na hihi hakinye handu family ya muiretu ucio ikagiragia korwo agithie handu tata hahe na mundu wekwo uru andu a muhiriga wa Dorakia magirirwo ni guconokaga. Mundu uria uhitetie niwe wagirirwo ni guconoka no ninge mundu uria uhiteirio ri angigiconoka niki mami theno ekoragwo guo no ikorwo guo maundu maya no makorwo makihanika no gutibatie guthii guo family no ndingitikira guo tarora we ni ndirenda wirorere family yaku matire na ciurio ciothe ni marakunyita na ni maragukua na njira iria yagiriire ona matiraconoka ni maramenya ati maundu maria mothe marikitie kuhanika we riu nduri na mahitio mothe ni ndirahoya Ngai airetu othe magacemanagia na family teno na family ciothe cikahotaga gwiciria na njira njega nigetha kiundu ta giki kingihitia kiyumirie no mahote kurugama na metikanirie na muiretu wao no ninge ti gukua muiretu na njira njuru kana kumuigirira maundu matari mama. Ria mundu ayu kindu andu matimukuaga na njira njuru ati tondu ni ayu ona ninge nyumba ingihia mumenye andu matikuaga mwene nyumba iyo na njira njuru ati tondu nyumba ni yahia riu mumenye ona nyumba ingituika ati ni ayu andu matiugaga ati mwene nyumba iyo niwe warehia ici no ninge hindi ria gwatuika ati muiritu ni akuo na njira njuru niki gitumaga hindi ciothe andu no nginya mambiririe gutinda makiuria ciuria nyingi no riu ni wega tondu family yaku ndigwikaniti uguo na kuoguo ndwagirire ni gukorwo gitigira ona kana uiguo giconoka ndamuthaitha inyue mutigeke undu moru please mutigeke undu moru please no nginya tutigirire ni twabundithia Dorokia mitugo reke ngwire murio ucio ithue tutingimuohera riu uguo Mr. Shara uga nima na andu tacio matingigaruruka matarutetwo mitugo ndirarikana mami ni ahoria kimwana kiria giathakaga nanie na nginya umuthe ona kundora ndangindora ona Mr. Doraki ni agucenjia mithire yake ni ndakwira gutigirira ni ndabundithia mundu rume ucio mitugo miega ni ekumenya ni ndikwena ta he bata wa kwira ikinya ta riu tata ndingigwetekia ona wamwe no wanagerera maundu ta maya na riu urenda Kinjari akire ucio wari undu ungi na ino ni ofici koguo riu we nuramenya ti wega ona hanini guthakira muiretu ni oe uguo ni ndirarega na uyu ni undu wa kawaida na riu uhanikaga kundu guothe fi
Ndũngĩingĩra ofici ciothe ũgĩtuthũraga ngahĩha. Kana nawe wĩingĩre ofici ciothe ũmathomere. Nawe mami, kwaria marĩ uwe ndũngĩhota kũrũaga na mũndũ o wothe. Na ithuĩ tũtingĩhota gũcenjia thĩ. Twĩke atĩa? Gũtiganaga nao. Nĩ njũĩ ũndũ ũcio ũroneka ta ũtarĩ mwega, no reke twambage gwĩciria. Ithuĩ tũkũrũa na andũ aigana na tũkũrũa nginya rĩ? Nĩ tũtiganage nao. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrũmĩingĩra nyũmba yaku rĩ, nekuwe na njĩra njũru harĩ we rĩ. Kana hĩndĩ ĩrĩa woka gũkũ wĩna wagagu ũgĩtigagĩra nĩ tondũ wa mũndũ. Njoke ngwĩre Kavia, wagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ macio. Ta njĩra ũngĩigua atĩa? Niĩ nĩ ingĩiguire ũru. No ũndũ ũrĩa wahanĩkĩire hĩndĩ ĩyo nĩ wega ta ndũguo rĩu ndũnahanĩkĩra Kinjari. Koguo tweterere arĩka ũndũ mũnene. Oi Ngai, wetiga kũringithania ũndũ ũrĩa wahanĩkĩire na ũyũ wa Kinjari. Tondũ rĩu nĩ hakoragwo na ngũrani ya gũkua na gũtihio. Na ningĩ rĩu nĩ hakoragwo na ngũrani nene mũno ya kũũraga na kũhe mũndũ mĩkana. Rĩu mũndũ angĩũka akwĩre atĩ we rĩu nĩ egũkũũraga, rĩu ũkwambia kũmũbangĩra kwĩrĩhĩria. Aca, ũtiganaga na mũndũ ũcio. O mũthenya ithuĩ nĩ tũtũnganaga na andũ ta acio. Ũrĩa twĩkaga nĩ kũmenya ũrĩa tũgũikarania nao. Ndutithanĩtie wĩra na Ndorakia mĩaka mĩingĩ, na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe weri ageria kũnguhĩrĩria. Nĩ tondũ niĩ twatindanagia hamwe nawe. Niĩ ndagũthaitha, wĩyeherie maũndũ-inĩ maya ũrenda kwĩingĩrĩria. Mũirĩtu o wothe na hinya wa kwĩrũĩrĩra we mwene to nginya abatare bodyguard. We rĩu waria ũhoro wa ma. Airĩtu othe marĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩrũĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa harabatarĩkana. He bata ũrĩkũ wa kũrũa thaa ici? Ikuona ta hena bata. Kekwĩrĩ ihinda rĩa kũhũrana. Hĩndĩ ĩrĩa hena ũndũ mũnene weyumĩrie. Kinjal, nĩkĩ Mr. Ndorakia arekire? Nĩarakũhutirie? Nĩmuona? Ũkorwo ũndũ ũyũ we arawoire na njĩra ĩtarĩ njega. Maũndũ ta maya nĩ kawaida kũhanĩka. Na rĩmwe airĩtu o nĩ manyitaga anake na njĩra ĩtarĩ njega. Kavia, wareciria niĩ no njũke haha na mũcene kana njũke nyambie kũigĩrĩra mũndũ maũndũ marĩa atekĩte? Kavia, niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Nĩ tũĩ na nĩ tũkwĩhokete. Rĩu ũrĩa we ũraigua nĩguo kũrĩ. No Mr. Ndorakia we ndanahutia Kinjari. Tondũ korwo nĩ aramũhutirie ingĩra Vanlaja kamũbundithie mĩtugo. No ũkorwo ũkĩhĩtĩria mũndũ ona ũtakũmũhutia. Ona hara no ĩgirĩrĩrio hangĩkorwo to nginya mũrũwe. No ũmenya nĩ haro ĩna gĩtũmi. Na rĩu karĩ kĩ? Akũmwarĩria ũru ĩtiguo. Ithuĩ twarora tũtirona ta hena ũndũ. Ndũngĩkuo ũndũ ũyũ no ũritũ Kavia nĩ tondũ ndũkũhanĩkĩire we. Onake Kinjari gũtirĩ ũndũ mũhanĩkĩire. No nĩ ũgũkĩhanĩka. Angĩkorwo ndakũgirio niĩ ndĩna matĩ harĩ ũndũ mũru ũkũhanĩka na onakorwo ndũkũhanĩkĩra Kinjari ũmenye mũthenya ũmwe ũrĩhanĩkĩra mũirĩtu ũngĩ. O nĩ mahanĩkĩrwo tondũ ona matitũkoniĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ kũgitĩra airĩtu thĩ ng'ima. Anake nĩ egega no mahote kwĩgitĩra. No gwakinya nĩ airĩtu. O mũirĩtu o wothe ũbatiĩ kũmuoya ta wa bamĩrĩ. Na niĩ nĩ ndĩramenya hĩndĩ ĩrĩa andũ othe makambia gwĩtĩkia ũguo, airĩtu othe nĩ makahotaga gũthiĩ kũrĩa marenda matagwĩtigĩra ũndũ o wothe. Na kwoguo no nginya tũbundithie Ndorakia mĩtugo. Na to ũndũ wa Kinjari, nĩ ũndũ waku ona niĩ na mũtumia o wothe. No nginya we abundithio mĩtugo. Ithuĩ rĩu tũgwĩka atĩa? Wa gũthiĩ kũmũringa mũtwe? Tũtikũmũhe iherithia ihũthũ ũguo. Rĩu tũkũmũherithia na njĩra nene. No ũmane atĩ no nginya igue rũu. Anupama we ndũgeke mahĩtia ta macio. Kinjari we nĩarĩkĩtie gũtiga wĩra. Na wona niĩ ndaga kuona wĩra ũcio. Ithuĩ rĩu tũrĩthaithaga Rakidevu atũhe mbeca. Nĩ ngwĩka ũguo. Nĩ kaba we mwene atwagĩre gĩtĩo. Ũkĩra ithuĩ tweyagithie gĩtĩo maitho-inĩ make. Niĩ nĩ ndĩharĩirie nĩ ũndũ o wothe. No niĩ ndauga ndigwĩtĩkĩra mũndũ o wothe agerie gũthaka na mũirĩtu wakwa. Ino andũ rĩu mangĩambĩrĩria kwarĩrĩria arĩ aku. Na niĩ rĩu ndiraria ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa mwĩyendo kana wĩra wakwa. No niĩ ndĩrauga ũũ nĩ ũndũ wa Kinjari. Mũthenya ũmwe rĩu Kinjari nĩ agathiĩ kũruta wĩra kũndũ kũngĩ na ndangĩenda ũndũ ta ũcio wĩcokere na ndagathũkĩrio rĩtwa. Koguo inyuĩ ambai mwĩcirie.
Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Na rĩu no ũkorwo maũndũ marĩa mothe ũrauga nĩ mama. No menye niĩ ũndũ ũrĩa thomete nĩ ũmwe. Rĩu andũ mena mĩtugo ta ĩyo mangĩaga kũgirio, thutha wa ihinda inini makwambĩrĩria kũnyamaria andũ othe. Rĩu ũcio Mr. Dorakia ekũrĩhĩra mahĩtia make mothe. No nginya we abundithio mĩtugo nĩgetha mũthenya ũngĩ angĩgeciria gwĩka ũguo ageciria kerĩ atanagerio na hanini gũthakĩra mũirĩtu ũngĩ. Tũgwĩka atĩa ũguo? Mũndũ ũmwe aratũmatia mũirĩtu ndangĩkorwo na thayũ agĩka maũndũ matabatio na hanini. Nĩkĩo kĩratũma ngwĩre no nginya tũmenye ũrĩa tũkũmũherithia na tuoye ikinya. We ũgũthiĩ kũmũherithia? We rĩu ũkũrũgama na Kinjal. Koguo nĩkĩĩ gĩatũma we ũmake ũguo? Mũtumia abatie kũrũgama na mũtumia ũrĩa ũngĩ. Nĩ waigua? Mũtumia ũrĩa ũtahotire kwĩrũgamia he mĩaka 25 ona kana kwĩrũĩrĩra, we kũhota kũrũĩrĩra arĩa angĩ atĩa? Ũkirĩrĩire irumi cia Van Laji mĩaka 25 na hĩndĩ ĩyo ndwaragia. We ndũmire wĩrĩte nyaciaraguo ona kana ũkera mami wanyu. Mũtumia ũrĩa rĩu ũtangĩahotire kwĩrũĩrĩra we mwene rĩ, arenda gũthiĩ kũrũĩrĩra ũrĩa ũngĩ ofici. Wow! Kabia! Tũkahũyũkĩre vi. Niĩ ndaria ũhoro wa ma. Ona toma. No ningĩ nĩ maigana kwa igana. Niĩ ndakirire mĩaka 25. No ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Kuohania gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia nĩ ũndũ wa mũtugo. Koguo ũcio ndũbatiĩ gũkorwo arĩ ũndũ mũnene harĩ we. Nĩ waigua? Angĩkorwo nĩ ũhoro wa haro hatirĩ na thĩna. No nginya erĩ makorwo maiganaine harĩ wendo wao. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe oria kĩũria ũcio ũngĩ nake na kĩhoto gĩa gũcokia. Na mũndũ igua ndakwaria nĩ agũkira nĩ kwĩyendera, no ti kuuga atĩ nĩ ũndũ wa gũikarĩrwo. Rĩu angĩkorwo andũ erĩ no mahote gũkorwo makĩiguĩka nĩguo kwagĩrĩire. Tondũ rĩu kũngĩtuĩka nĩ mũndũ ũmwe ũraiguo, ũmenye ũcio rĩu ndũngĩtwo wendo rĩngĩ, no wĩtirwo iherithia. Ndikwendaga kũrurumũra maũndũ ma tene. No mũtumia ũyũ waku nĩwe warehe maũndũ maya na nĩkĩo ndĩraria. Nĩ mahĩtia makwa tondũ nĩ ndakirire rita rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũmbũthũkĩra no menyekaga ũguo mbere ya ciana, tondũ hĩndĩ ĩyo no rĩo ndagĩrĩirwo nĩ kũmũgiria. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũkorereirie kĩhenia rita rĩa mbere no rĩo ndagĩrĩirwo nĩ kũmũũria kĩũria. We rĩu ũraria ũhoro wa makabia. Nĩ ndakirire harĩa ndabatiĩ kwĩrũĩrĩra ndiekire ũguo. Ũmenye kũrĩa ndaciarĩirwo na mĩtugo ĩrĩa ndarerirwo nayo ndonirie atĩ ndĩ mũirĩtu, na hĩndĩ ciothe ona gwathiĩ atĩa mũirĩtu agĩrĩirwo nĩ gũkira. No ningĩ niĩ ndikũbundithia airĩtu akwa mĩtugo ta ĩyo. Sweet Kinjal na Nadini ndikũmabundithia ũguo. Ũmũbundithia atĩ ona korwo tũcu no amũnegenere hĩndĩ ĩrĩa marĩ erĩ rumu-inĩ yao marĩ aika, kana mũnene amũnegenere wabici. Ndagĩrĩire gwĩtigĩra ũndũ wothe. Akorwo nĩ mahĩtia make akahoya mũhera, na angĩkorwo nĩ mahĩtia manene mũno agakũnja moko akĩhoya mũhera. No hĩndĩ ĩrĩa wamenya ndũhĩtĩtie, ndũkanetĩkĩre kũinainio nĩ mũndũ ona gwathiĩ atĩa, ndũkanetĩkĩre kũinamĩrĩra mũndũ na we nĩ ũramenya atĩ ndwĩkĩte ũũru. Niĩ nĩ ndoire mĩaka mĩingĩ kũmenya atĩ harĩa mwaki wakanĩra no ho ũbatiĩ kũhorerio, tondũ ũngĩkorwo ũtambĩte mũno na ũgerie kũhoria ũkoraga nĩ ũhĩire nginya moko. Kinjal ũmenye we rĩu wĩ mũirĩtu na ndũkĩrĩ mũkũrũ mũno ũciarĩtwo ihinda-inĩ o rĩrĩ, koguo ndwagĩrĩire
gwĩtigĩra kwaria rĩu ona nĩ wandirikania ũndũ ũngĩkavia atĩ niĩ nĩ ndakirire no ningĩ ndigwĩtĩkĩra kũbundithia airĩtu akwa gũkoragwo magĩkira we ũtũrĩte wĩna thĩna na niĩ ũkaugaga atĩ nĩ njaragia mũno na hĩndĩ ciothe nĩ nyendete kũnegena gũtirĩ ũndũ njĩkaga no rĩu nĩ ngwambĩrĩria gwĩka ũndũ na we ndũkangirie rũgama na niĩ no rĩ nwega ithuĩ tũkĩruta Mr. Dorakia mĩtugo hũrĩra tũcu Toshu kijana mwendwa wĩ sawa kijana wĩ sawa nĩkĩ wĩ ũtananjĩra niĩ ndathire no tũtigatiganire no nĩ weka wega gũtiga wĩra ũcio nĩ ũĩ nĩ ũrimũ mũno kũrutĩra andũ angĩ wĩra hurũka kwa ihinda we igua wĩ sawa ũkĩũrutĩre mamu wanyu wĩra Toshu harĩa kinjare kũrutĩra wĩra ũcio ti thĩna nĩ Samar nĩ njũĩ thĩna wĩha kuoguo ndũkanjĩrĩrie tondũ ndirenda icanjama icokererie tio mũhaka icanjama ciumage nyũmba ĩno tu Dorakia we ndegũkorwo na ũru no rĩtwa rĩa kĩnjaro rĩkũhakwo gĩko wĩra wake na rĩtwa rĩake nĩ rĩgũthũkio nĩ thengio Toshu nĩ ndona nĩ wanjia gwĩciria rĩu twĩke atĩa tuohere Dorakia andũ kũrũa marakaranĩtie tikĩo kĩhonia nĩ waigua nĩ ta he mũndũ nderarũe onakorwo niĩ nĩ ngwendaga kũrũa nĩ mami wangiria no rĩ nwega ithuĩ tũkĩruta Mr. Dorakia mĩtugo no nĩ wega mũndũ ndagathũkie rĩtwa rĩake twĩke atĩa wĩroga rĩu tũkire Samar thĩna waku nĩ ũrĩkũ no igua niĩ ta ndauga tũkire na tũtikarie nĩkĩ ũrenda gũtuĩka njamba nĩ niĩ ngũtua to mũtumia waku nĩ mwarĩ wa maitũ na ndũkariganĩrwo ũndũ wa bata mũno we no mwana wa mũndũ na ũririkane nĩ mũndũrũme ũkũmũcogothaga na indatiga wĩra ũcio nĩkĩ Dorakia nĩ wohĩtĩtie na no nginya aherithio Samar tumia okorwo hatirĩ ũndũ ũĩ ũkire ithuĩ nĩ tũkũmenya ũndũ ũrĩa tũgwĩka na angĩkorwo we ndũrĩ na thauti ya kwaria reke arĩa mekwaria maarie nĩkĩ Toshu ũtarenda gwĩciria ũrageria kuga ndireciria maũndũ maya mothe nĩ niĩ marahanĩkĩire koguo mũndũ ũrĩa ũgũtua matua nĩ niĩ na hatirĩ mũndũ ũngĩ Maria tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na kateli ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu waende ile safari. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema Kateos waende? President kurutira mukana turia ni mithuguru-ini ya miraa riri athing'iriirio wendo wake hari kirima ndũngĩanyenyio. President araumire na ndege mũgwanja o kũrĩa araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa tũrokire kũhingũrĩrwo ya mbere nĩ kĩrathi kĩmwe kĩa 500 haha. Araugire ndahe contractor mĩeri 2 ahingũre hau nigetha ingĩrwo nĩ andũ ũguo araugire thoko thĩinĩ athi harĩa nja wa thoko rĩ arauga ndahe contractor na twaria nake mĩeri thikũ 90 ĩyo nĩ mĩeri 3. Mwahwa aikari a Laikipia kwagithia kiene thabarĩ ya president makiuganĩra matereire mahinda. I've already directed police officers to work very, very closely with the NTSA officers to see to it that the laws governing the usage of our roads are strictly followed, and those who don't follow those laws are taken out of the roads and charged in accordance with the law. Matereba kurutirwo mukana wa utevevu barabara-ini makĩria rĩrĩa arutwo marahinga cukuru.
akijira Esther ndakwenda ndukaingire ngari iyo ndugathie na ninge murenda kuigwa na ndigũthi na yale first day gukararia my brother nitukurugama nao uhoro ucio wothe wa postmortem uhoro wa gukua mĩĩrĩ ĩyo kana thibitari na famĩlĩ ya andũ atandatũ arĩa marakuĩrĩre mũtino-inĩ wa barabara Naivasha kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa kũhurukia endwa ao. Nĩ ngatho cia mwanya mũreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro ma thaa ithatũ marĩa andĩki aitũ matinda kona ciothe magĩkũmathĩria niĩ Kĩtĩka wa Karũra Wanyũtũ na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Shege. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ icera rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Laikipia mũthenya wa ira nĩ rĩagithĩtio kĩene nĩ amwe a aikari makiuga rĩtirarĩ na umithio na amwe ao makitara hathara nĩ uge wonjoria thoko-inĩ ya irio na matunda taũni-inĩ ya Nanyuki arĩa maugĩte nĩ maratindĩkĩrĩirio nĩ maabitha a thirikari mahinge biacara ciao nĩguo mamũkĩre President Gĩthũi wa Wairimũ nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thengia ya gukorwo ati President William Ruto arokete guthurima waki wa thoko ino ya irio Nanyuki na kuria aramukirwo ni muingi na njira nene icera-ini riake Laikipia guku thoko-ini ino no ku icera riri riagithitio kiene makiria. Kona nawaomba wale wanaenda kumsikiza musikubali kundanganywa. Sisi tuliandikwa majina, tutalipwa, tutoke kwa soko, tuanze biti yetu, hatukulipwa hata shilingi 5. Onjoria ya maugite kiria kimararakite ni ati marathinyiririo kuhinga biacara tene na ni undu umatwarite hathara nene. Entokera kira makiria mono ni ethera turacokere ara twari a Moi askari gusukuma kenda umba gwita mucemanio kaethera tena right ciaku ugo mwanadamu. Na nilishangaa sana kuona wakati ule wakati umerundi ule wa President Moi alikuwa anafungiza watu nduka waende kwa kasi. Mimi kama hii ndimu yangu na usanga iliharibika neti 5 na hii ndimu ndiye nakulanga. Ihinda-inĩ rĩu nĩ magithĩtie kiene tabarĩra iria President arokite kuhingura. Ũhoro ũrĩa Ruto araririe wĩgiĩ thoko ĩno arokite kurora rĩ araugire ndahe contractor mĩeri 2 ahingure hau nigetha aingĩrwo nĩ andũ ũguo araugire thoko thĩinĩ athi harĩa nja wa thoko rĩ arauga ndahe contractor na twaria nake mĩeri thikũ 90 ĩyo nĩ mĩeri 3 ũguo noguo arokite kuga ũhoro wĩgiĩ thoko. President aume Nairobi oke uge ciugo icio igĩrĩ thĩinĩ wa thoko nĩ ahĩtĩtie project cia barabara iria cireragwo cingũrwo rĩ nĩ project cia nuthu kilomita ugakora barabara ta ya Vivo rĩ na Trojani rĩ nĩ ya nuthu kilomita na tinjake kĩrathi kĩrĩa arahingũrire haha na kĩoro rĩ kĩonjori no ahingũre. Ruto kuma Nairobi gũka nĩ arahũthĩrwo hana nĩ andũ ake. Thengia ya ũguo maugĩte nĩ maronire wanangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ harĩ ndege na ngari iria irokete na President na andũ ake. Naweza chunga pesa ya watu aje ukikuja na hizo ndege zote gari zimetoka Nairobi na dereva peke yake zitumie mafuta na ni pesa ya wananchi. Anatufinya na President araumire na ndege 7 okuri araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa turokire kuhingũrĩrwo ya mbere nĩ kĩrathi kĩmwe kĩa 500 haha. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto no athiĩte na mbere na icera rĩake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ mũthenya wa kerĩ agĩcera kaunti-inĩ ya Meru na Kirinyaga. President augĩte ndũgũ ĩrĩa ombĩte na mũingĩ wa kĩrĩma kwa makĩria ya mĩaka 20 ndangĩtĩkĩra kũmĩitanga thĩ gũka kĩrutĩra mũkana tũrĩa nĩme thũgũrũ-inĩ ya Mira. President no arugũrĩte tabarĩra itiganĩte mwena ũyũ torĩa Bonithuku aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo President William Ruto atiriheire thabarĩ yake ya mũthenya wa kerĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ thutha wake wa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Meru. Mũtongoria wa bũrũri augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra kwagithia kĩene ndũgũ ĩrĩa ombire na aikari a kĩrĩma na ũguo arĩa marauga atĩ nĩ amĩitangĩire thĩ no kũhĩngĩca mũingĩ. Urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mulima. Ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu
atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mulima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutasimama ngangari. Oho president akirugoria tabarĩra itiganĩte mwena ũcio aruteire mũkana tũrĩa nĩ methũgũrĩ-inĩ ya miraa. Wale wametengeneza kateli ya miraa, watu wa kateli ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na kateli ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu waende ile safari. Salala. Sasa nafikiri iko declaration ya maua. Declaration ya maua ni kusema cartel wote wa kuharibu biashara ya maua wahame Kenya hii. Unajua tunawajua rais, sisi ni watu ya hapa. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema Kateos waende? Augĩte atĩ no agũthiĩ na mbere na kũnyitithania Kenya, no thutha wa gũkinya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa arugũririe tabarĩra ya thitima ya Last Mile, mũtongoria wa bũrũri ethema na ndereti ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. No mũnini wa president Kithure Kindiki atetera na kuga atĩ wĩra wake nĩ gũteithĩrĩria president, na kuga atĩ nĩ akoretwo agĩtetio nĩ ang'ethanĩri ake, na arĩa maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩmwĩta marĩtwa, ĩndĩ agĩthing'ĩrĩria atĩ we wĩra wake nĩ gũteithĩrĩria president ũruti-inĩ wa wĩra. So kazi yangu kama naibu ya rais, kuna watu ati wananiambia ati kazi yangu ni kuwa mpinzani mkuu wa Rais William Ruto. Hiyo ni kazi ya deputy president? Si hiyo ni kazi ya leader of opposition? Sikupinga rais, ni kazi ya mambo ya leader of opposition. Mimi ni mkutu ya mkono msaidizi mkuu wa Rais William Ruto kukuamua maendeleo ya Kirinyaga, masoko, barabara, stima na maji. Wale wengine wanataka kupigana na rais, waingie upinzani, wapigane na rais huko. Abunge na magavana arĩa maumanĩte thutha na president makiuga atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩra, ĩndĩ ti ihinda rĩa kũhũra ũteti, makiuga atĩ marĩ o thutha wa president na thirikari yake. Sisi Kirinyaga tulisema tumeweka siasa kando. Sasa ni wakati wa nini? Wa kazi na maendeleo. Nikushukuru kwa sababu hii soko yetu wewe umejitolea kutufanyia expansion, na tumeongea na wenye soko, mimi nimewaweka kule kwa kabu. Wakana icera rĩa president rĩtanyĩtwo gũkorwo kaunti-inĩ cia Nyandarua na Murang'a, na kũrĩa agakorwo agĩthio na mbere na kũrugũria tabarĩra ngũrani. Mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa president William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũtirĩhĩirwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa president athiĩte na mbere na kwĩranĩra ciĩranĩro mama, gũkũ ciũria nyingĩ kana ciĩranĩro ici nĩ igũkorwo ikĩhinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukuru. Negatho Boni wa Thukuru. Na tugithi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ meharĩrĩria mamuthia ma kwamũkĩra president William Ruto kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ manyitĩte thing'a. Ũmũthĩ gwatinda mĩhang'o ya kwaragania kĩharo kĩa injinia kĩrĩa na hau kabere president eranĩire nĩ gĩgwakwo, no kĩranĩro kĩu gĩkĩaga kũhingio nĩguo thoko njerũ ya mũigana wa ciringi mirioni 380 yakwo. Simon Ngure nĩwe ũratũtambũrũkĩria ndeto ĩno. Thutha wa ũrĩa ũhetwo kandarathi ya gwaka thoko ya injinia kũnengerwo kĩea kĩrĩa tabarĩra ĩyo ĩrakwo kiumia gĩthiru, akoretwo agĩtheria kĩea kĩu na rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kũharĩrĩka mbere ya president William Ruto arugũrĩtie mwaka ũcio, na ũrĩa ũkenereirwo nĩ onjoria ona arĩa monete mĩeke ya mawĩra kũu. Tũtũrĩte harĩa gĩtawa-inĩ, tũtũrĩte twetereire mawĩra no nĩtuonete mawĩra. Rĩu mbeũ njĩthĩ twerana tũke gũkũ tũkoria mawĩra na matiratũhũtia. Tũrakena mũno tũkĩmwamũkĩra mũthenya wa rũciũ, nĩtũkenete president ũka nĩgetha ũtũhe maendeleo, na tũtirĩ na thĩna nawe president tondũ nĩ ũroka gũtwakĩra thoko itũ. Nĩtũgũkena mũno nĩ tondũ nĩtũikarĩte ihinda inene bara na nĩtũiguaga guoya nĩ tondũ tũkoragwo at risk. Oko injinia harĩa nyũmba 220 cia thogora wa thĩ cirakwo, meharĩrĩria-inĩ ma mũthia mbere ya president William Ruto athũrimĩte tabarĩra ĩyo nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra, mwaka ũcio ũgĩtanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Nyũmba 220
iria arĩ nĩ igana rĩmwe cia 2 bedroom, hena 3 bedroom 60 na bed sitter 60. Nĩ twĩrĩgĩire president agĩũka kore wĩra ũgĩthiĩ na mbere o wega o ũrĩa twĩrĩ ũthiaga na mbere, na twĩrĩgĩire gũkorwo tũgĩcirĩkia by mũico wa mwaka tũbataire gũkorwo tũgĩcineana. Tukinye thaici kũringana wĩra ũrĩa ũrutĩtwo twĩ percentage ya 42%. Nakuo mwena wa Olkalau aikari maugĩte mena mwĩhoko mũnene president acera tabarĩra nyingĩ cia thirikari iria cirũgamĩte nĩ cigũcokereria na mĩeke ya mawĩra yoneke. Nyandarua tũtirĩ twatherema, Nyandarua tũtũire thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa ũteti. Nyandarua yatikire nikio gitumũre gwa ũteti, rĩu ngwenda kuga rekei mĩaka 2 na nuthu ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ mĩingĩ mũno na thaa ici nĩ hĩndĩ ya development. Ithuĩ nĩ tũkeneire gũka gwa president tondũ nĩ tũramenya gũka gwa president Nyandarua kĩhonia kĩa maũndũ maitũ nĩ kĩonekana nĩgetha mĩkora ĩrĩa ĩrĩaga mĩgũnda ya IDP yonekane president atũnengere indo citũ. Morĩtie atongoria othe a Nyandarua manyitanĩre na thirikari nĩguo aikari mahote gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũkũria. Tũtirarutĩra president ithuriti o yothe, nĩ tũrenda gũkĩrwo tũrehere maendeleo, ũkĩrwo tũhingũrĩre kĩwanja kĩrĩa gĩa stadium, tũhingũrĩre affordable housing, na nĩkĩo tũretia mawĩra tondũ tũkoretwo tũkinyarirĩka mũno. Mawĩra maraheo andũ a kũnene, ithuĩ gũtirĩ wĩra tũheagwo. IDP arĩa mararaga barabara ta ciana ici ũrona haha ingĩ iraraga mĩtaro nĩ kwaga wĩra, woka nĩ ikuona wĩra, mawĩra ta maya maraheo andũ a kuma kũraihu agwaka nyũmba ta ici. Mũigana wa nyũmba 220 nĩcio cirakwa tabarĩra-inĩ ĩno ya nyũmba cia thogora wa thĩ cia thirikari gũkũ Injinia Kinangofu. Ĩno arĩ ĩmwe ya tabarĩra iria president erĩgĩrĩirwo gũgakorwo agĩthũrima mũthenya wa rũciũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuga abutire ũrĩa warĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Muturi nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia wĩra wa ministry ĩrĩa ehokeirwo, rĩu mũtongoria ũyũ nĩ acoketie na kũregana na ndeto ĩno. Muturi augĩte kĩrĩa gĩatũmire we gũbutwo wĩra nĩ kwĩhanda na ũma wĩgiĩ ũnyitani mĩgwate, kũra kwa mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na ikuũ, ũndũ ũrĩa aigĩte ndegũtiga kũgirĩrĩria nginyagia thirikari yonanie wendi wa kũhukia ciĩko ici. Ikua wa Boshi ni wotuharĩrĩria riboti ĩno. Arĩ gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro thingira-inĩ mũnene wa iregi wa Sagana, President Ruto nĩ augire gĩtũmi gĩa gũbuta wĩra ũrĩa ũrarĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Muturi nĩ kumana na kwaga kũruta wĩra na njĩra nginyanĩru, na atĩ ona Muturi nĩ amwĩrĩte ndangĩhota. Kibaki alibadilisha mawaziri when it was necessary. Uhuru alibadilisha mawaziri when it is necessary. When it is necessary, I will change ministers because it is my prerogative. Gũkĩrĩ ũguo, Muturi nĩ eyumĩrĩtie na kũregana na ndeto ĩno. Ahinyĩrĩirie ndeto ĩno ndĩrĩ na ũma akiuga we abutirwo wĩra nĩ gũtetera mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũra na kũnyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. I did not abscond. Ruto fired me over my stand on abductions and extrajudicial killings. Augĩte kwaga gwake gwĩkinyia ndundu-inĩ ya maminista kũrakoretwo gũkĩraraka athiriti hakuhĩ a president arĩa marahinyagĩrĩria aikio nja. It is therefore not rocket science to know that my son and many other young Kenyans were in the custody of that same squad and or the director of National Intelligence Service. Ona gũkĩrĩ ũguo, Muturi akiuga ndegũkira angĩkorwo maũndũ maya matigũtacũkirio ikinya na kũmahukia kaimana bũrũri-inĩ. I dare say this, if the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Kũngĩ nakuo mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ arutĩire matereba arĩa maratebeba ũkui-inĩ na kwagĩra kĩene mawatho na mĩtaratara ya ũkui makĩria rĩrĩ arutwo marahinga cukuru. Mũkana wa Kanja ũkĩte mathaa manini thutha wa andũ ana gatagatĩ kao arutwo atatũ a thukuru wa mũthingi wa Oba Junior mwena wa Gĩthumo gũkua mũtino-inĩ wa barabara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kanja rĩu akĩenda arutani anene gũthũrima na kinyi wagĩrĩru wa ngari iria maretiria arutwo nĩguo mainũke. Kama wa Mwangi nĩ wotuharĩrĩria riboti ĩno.
Nimo matigari ma ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa gũkuĩte makĩria wa arutwo 22 kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Oberu Junior kaunti-inĩ ya Gĩthumo thutha wa mũtino barabara-inĩ ya Sondu gũthiĩ Gĩthumo gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 3. Kũrerĩkana ngari ĩno ĩrĩa kũinũkagia arutwo thutha wa tamu ya mbere ya mathomo kũinĩkĩrĩra ĩteire mwerekera mathaa-inĩ ma thinacara rũcinĩ na kũgũtha rori kũrũgamĩtio mũkĩra-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kibiwon. Why release the boys at 4 in the morning? Ni nini hiyo mlikuwa mna avoid hata kama ni breakfast? Surely we are not happy as parents, we are not happy as stakeholders. We are not happy at all. Sunday, I went back to school. Nilikuwa nataka to pick my boy. I called the class teacher. Alirifaa kwa headmaster. I called the headmaster. The headmaster alikataa. That's very sad to me. Kumbe ndio ilikuwa mwisho wa kijana yangu. Nĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa ũtabanĩtie icera rĩtekwĩrĩgĩrĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Karatina aruteire matereba mũkana wa gũkorwo marĩ ritho barabara-inĩ makĩria kĩhinda-inĩ gĩkĩ arutwo marainũka. We have even advised the school principals, the headmasters to ensure that even when they organize the transportation of their pupils, their students, they get those vehicles that are dependable, not each and every vehicle that probably cannot be relied upon. Kanja akĩhithũra nĩ athĩte borithi gũikara marĩ ritho gũtigĩra watho wa barabara nĩ ũrarũmĩrĩrwo makĩria arutwo makĩinũka na rĩrĩ bũrũri werekeire mambura ma thigũkũ ya Easter. Police officers and the NTSA officers will be in our roads throughout to ensure that our roads remains safe and secure. And those who don't follow those laws are taken out of the roads and charged in accordance with the law. Mĩĩrĩ ya ciana iria ihurũkire igĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyabondo rĩrĩ na arĩa magurarire magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Ngai witũ arohe aciari a ciana icio thayũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ gũcokia cira riko thutha wa igoti nene gũtua atĩ mwerekera wa kũrĩha bithi ĩrehagwo kũhĩtũkĩra mũtambo wa thirikari wa mũigana kana wa mbeca wa eCitizen nĩ mũgarũ na watho. Kũngĩ nakuo gĩkundi gĩa gũtetera ihoto na gĩthomo kĩa Elimu Bora gĩũkĩrĩire president nĩ ũndũ wa kuga atĩ igoti nĩ rĩahĩtũkirie mũbango mwerũ wa marĩhi ma university makiuga igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ kũrũgamia rĩarũgamirie itua rĩa igoti nene na kuga mũbango ũyũ nĩ mũgarũ na watho kwa ihinda tu. Wangui wa Mwangi nĩ gũtũharĩria riboti ĩno. Mĩhang'o-inĩ yake ya mbere ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok ekinyetie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kwanjenga kwamũkĩra na kũrugũria irathi cia junior secondary iria ciakĩtwo na ũteithio wa thirikari ya Amerika. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha ũcio, Bitok nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari kũruta mwerekera aciari marĩhage bithi kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen rĩrĩa igoti inene riugĩte nĩ mũgarũ na watho, akiuga nĩ megũtetia itua rĩrĩ. The government is committed to ensuring that we respect the court and to ensure that we obey the courts. However, we are going to appeal the decision because eCitizen is a platform that is very transparent, and that the reason why the government decided to go that direction was to make it more open. Akĩorera gĩturwa gĩkĩ kĩa mwandĩki mũkaru wa gĩthomo, Bitok no aheanĩte kĩranĩro gĩa gwĩkĩrĩra ũkinyanĩria wa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. We continue engaging the stakeholders, we continue improving on our systems, we continue improving on our facilities, because CBC is the way to go. When you look at the world over, when you look at what is happening in many countries around the world, people are focusing not only on examinations, they are focusing on skills. Kũngĩ nakuo gĩkundi gĩa gũtetera maũndũ ma gĩthomo kĩa Elimu Bora nĩ gĩũkĩrĩire President Ruto nĩ ũndũ wa mĩario yake ya mũthenya wa Kiumia kũrĩ andĩki a mohoro ya kuga atĩ igoti inene nĩ rĩhĩtũkĩtie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. Elimu Bora working group wishes to inform the public that this was a mispresentation of the court ruling. The Elimu Bora working group stands firm in our opposition to the new university funding model, urging all Kenyans to understand the true nature of the Court of Appeals March 26, 2025 interim orders. These orders merely established temporary conditions
while allowing conditional implementation of the model pending final judgment. Elimu bora mahinyĩrĩirie atĩ kuma rĩrĩa mũbango ũyũ mwerũ wa marĩhi ma university warugũririo nĩ kuonekete wĩra mũiganu atĩ ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui na riboti ĩyo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria maku mwana waku kumera na makamera tene kana macereirwo iyo ikoragwo genetically controlled koguo ni genes ciaku na icio ndũngĩcigarũra. Ajira niki kiuru na kinjali kuma rucini wenderea ruma rumu yake ona cai ndari aroka kunywa ndamwariria arajokeria na ndarahingura mwangu niki kiuru rĩu maũndũ mangĩ nĩ mabataraga ũkorwo wĩ serious mũno makanyambu ndakora atĩrĩrĩ ũcio mũndũ matingĩkorwo nake niĩ mwenyewe ndĩ muoyo. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria. Umuthi uri muthenya wa tafarira ya Kenyo na Kenyo turamurika metungumania ma Robert Kamau uria wira wake ni wa gutuma irato mwena wa Moro kaunti ya Naikuru. Wajirumeta Al-Hakim ni aranirie nake na agatuhariria riboti ino. Tafarira ya kiumia giki ya Kenyo na Kenyo tunanire njung'wa na fundi wa iratu kuma Moro kaunti ya Naikuru uria uikaine ta Robert Kamau. Tukihugura tauni ya Molo kaunti ya Naikuru turashimania na Robert Kamau ari mihango-ini yake ya kumatha ciringi. Hihi niki kiagucĩrĩire Robert Kamau kwambĩrĩria wĩra ũyũ? Tondũ ndingĩhota kũruta wĩra ũngĩ tondũ ndĩna wathe wa kũgũrũ. Kĩbaro ndingĩhota gũthiĩ. Rĩu ngĩona wĩra wa iratũ nĩguo mwega tondũ nĩ handũ ndĩraikara thĩ. Na tondũ ciakorire wacu mũgũnda, Robert Kamau aratũtarĩria atĩ ona arĩ na wathe we nĩonaga bata wa kũroka rũcinĩ nĩguo gwetha cia mũtu handũ ha gũikara ũguo hatarĩ ũndũ areka. Tarĩu no mũthĩ thũkũmĩte igana tuge by the way ndũraga cia kũrĩha nyũmba ene na kũrĩa. Tondũ nĩ ũgũthũka kuma nginya igana rĩaku na ũkaiganĩra kana ũkaga no wage. Robert Kamau ni atũtarĩirie magwa na matiruka ma wĩra ũyũ. Nĩ tuge mathĩna rĩ nĩ indo kũgĩa goro. Tarĩu rangi tũragũra 78 thaa ici nĩ 250. Haya mbura yaura atĩ andũ ũngĩrutĩra wĩra no ũhingire wĩra nĩ ũkona mũndũ orokete rũcinĩ na akainũka ũguo akaga wĩra na nĩ agũruta thikũ ithatũ no ndarakua ngoro no areka atĩa no arathiĩ. Rĩu nĩ kũmanĩrĩria tũmanagĩrĩria. Kenyo na Kenyo cionagĩra nda. Mothi kenda 10 mũihũru nĩ atĩ Robert Kamau nĩ mwĩtĩkia wa atĩ wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ wĩra na kawĩra. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo nĩ tũramũkũngũĩra nĩ ũndũ wa gwĩtungumania na gwĩtũma hatekũmakania atĩ arĩ na wathe tondũ wathe ti kwĩremwo. Wajirumeta wa Al-Hakim, Inooro TV. Na thĩinĩ wa thũgũrĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa president eraheire harĩ ũtongoria wake ni thogora wa mũtũrĩre gũikũrũka, thogora wa indo gũikũrũka kuma gĩcunjĩ kĩa 9.3 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku nginyagia gĩcunjĩ kĩa 3.6 mweri wa 3 mwaka ũyũ. Ona kũhana oro ũguo kwa ihinda rĩa mĩeri 5 mĩhĩtũku thogora nĩ wanjĩtie gũthiĩ igũrũ tondũ mwandĩki witũ Mũriũki wa Mũcoki aratarĩria. Mweri wa 10 mwaka wa 2022 nĩrĩo thogora wa mũtũrĩre wathiĩte igũrũ mũno kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku ũgĩkinya hakuhĩ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100. Gũikũrũka gwa thogora wa mũtũrĩre kuma hĩndĩ ĩyo ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa president eraheire. Wakati nimechukua usukani ile kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. Kwa sababu ya kazi tumefanya kama serikali tumepunguza hiyo inflation saa hii iko 3.5.
Ona gutuika thogora wa indo itiganite ni ukoretwo giikuruka kuma mwaka wa 2022 kwa ihinda rĩa mĩeri 5 mĩhĩtũku ni wanjĩtie kwambata rĩngĩ. Kũringana na rũhonge rwa ndari, thogora wa mũtũrĩre warũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, na gũkinya mũthia wa mweri wa gatatũ mwaka ũyũ thogora ũcio ũrambatĩrĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 3.6 harĩ igana. Imwe cia indo iria thogora wacio wongererekete kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku nĩ bagiti ya kilo 2 ya mũtu wa mbembe, mbembe thandũre, waru, thũkũma, nyama, gas, thitima na marĩhi ma thabarĩ cia ndege cia gũkũ iria itathiaga na nja. Ona kũhana oro ũguo, thogora wa kilo 1 ya mboco na kilo 1 ya cukari nĩ cikũrũkĩte. Thogora wa irio itiganĩte nĩ ũtanyĩtwo gũikũrũka mĩeri ĩgũka kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa macangagĩra harĩ kwambatĩra kana gũikũrũka gwa thogora wa indo itiganĩte nĩ thogora wa betũrũ kana ndithũrũ, thogora wa thitima, kura kwa mbura, hinya wa ciringi ya Kenya ikiringithanio na dola, ikihutia ũgũri na wendia wa indo nja ya bũrũri, na gĩkĩro kĩa marĩhi ma njoherera harĩ ngombo cia bengi, mũgĩko ũrĩa wĩkĩragwo nĩ bengi nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na rĩu tũrore ũrĩa mathogora ma indo itiganĩte thoko-inĩ matariĩ ũmũthĩ, tũkĩrora irio nyũmũ kaunti-inĩ ya Nairobi, Tharaka Nithi, Embu na Meru. Tũgĩterefwo nĩ Werũ wa Mwangi. Ũmũthĩ tukirora thogora wa indo citiganĩte thoko-inĩ, tũgũcera thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tukirora mathogora ma matunda na mboga. Makorobia ikũnia rĩa kilo 90 marendio ciringi 1,800, namo marigũ meru kireti ya kilo 14 makendio ciringi 420, matunda ma thakame kilo 1 makendio ciringi 100, mahumu wa thabibũ njirũ cirendio ciringi 150, nacio ndimũ ikũnia rĩa kilo 90 cikendio ciringi 3,800, maembe katoni ya kilo 25 nĩ ciringi 1,500, macungwa ikũnia rĩa kilo 90 makendio ciringi 4,650, matunda ma passion fruit gakunia ga kilo 50 marendio ciringi 4,550, namo mababaĩ gakunia ota kau ga kilo 50 gakendio ciringi 16,620. Inanathi rĩmwe rĩrendio kuma ciringi 40 kũringana na ũnene warĩo, nayo watermelon imwe ikendio ciringi 25. Namo mathogora ma mboga mahana ta ũũ: brokoli kilo 1 irendio ciringi 100, nini ikendio ciringi 40, nacio nene cikendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80. Kabici nini cirendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 15, nene nĩ ciringi 20 nginyagia ciringi 30, nacio hoho gakunia ga kilo 50 cikendio ciringi 4,800. Karati ikunia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 2,700, nacio Colgate kilo 1 cikendio ciringi 60. Cauliflower irendio kũringana na ũnene wayo, ĩrĩa nini mũno ikendio ciringi 50, nacio firifiri cia kanogo kilo 1 ikendio ciringi 45. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra thoko-inĩ citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩcokereria, aikari a Murang'a kũria president aingĩrĩre gũtuithania ngucanio ya maĩ gatagatĩ ka MUASCO na MSWASCO. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a icigo cia ũmbunge cia Maragwa na Kiharu na makĩria arĩa maheagwo motungata ma maĩ nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya MUASCO nĩ morĩtie President William Ruto icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa rũciũ anine ngucanio ciĩgiĩ mĩhaka ya ũtambia wa maĩ gatagatĩ ka kambuni ya maĩ cia MUASCO na MSWASCO. Na tũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria kambuni ici igĩrĩ ikoretwo ikĩgucanĩria ũramati wa ndemu ya Maragwa ĩrĩa ĩkoragwo wadi ya Gida. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a mũthĩ wa rũciũ, mũingĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie kũmwamũkĩra akĩrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Uga ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũra welcome President William Ruto thĩinĩ wa Murang'a County na agĩcera Mount Kenya
ithuĩ tũiguithanirie tũramũkaribisha mũno na nĩ tũgetĩkĩra gũkorwo tũkĩmũrangira twĩta mbeũ njĩthĩ. Nona agĩceraga orĩtio gũtigĩrĩra nĩ anina ngucanio ĩgiĩ mĩhaka gatagatĩ ga kambuni igĩrĩ cia ũtambia wa maĩ iria nĩ MOASCO na MUSWASCO, ona thengia wa ũramati wa kambuni cia maĩ gũkorwo rĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Tũkenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waugire ũhoro wa MOASCO matigĩrwo maĩ nĩgetha maheane maĩ maragwa maharũrũkĩte maragwa Rĩnji na Kabiti, noguo nĩ makoretwo magĩkarĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo tũraigua kwĩ mĩcemanio ĩbangagwo gatagatĩ ka gavana na Wasirebu na water service providers, no gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Kĩũria gĩakwa ũgĩũka nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ project ĩmwe ithuĩ ta andũ a Maragwa turenda gwĩtĩra, we ũgĩũka kũmĩhingũra. Maragwa kũmwe na kũmwe nĩ gwĩkĩre maĩ, no kwĩna complain igũrũ mũno tondũ kũrĩ andũ amwe ona thaa ici ndoi akoragwo mwena wa MOASCO kana wa kambuni ĩrĩa yarĩ kuo tene. Ũguo no wega na president nĩ arutire order na akĩra gavana witũ harĩa treatment-inĩ kambuni ya MOASCO yũke gũkũ Maragwa. Kambuni ici cierĩ cikoretwo cikĩgucanĩrio ũramati wa ndemu ya Maragwa na ĩrĩa ĩkoragwo wadi-inĩ ya Ngĩnda. Aikari makiuga ti itherũ rĩrĩa ndegwa igĩrĩ cia titimũra na nyeki nĩyo iguaga ruo, amu no makoretwo magĩthĩnĩka nĩ maĩ. Ithuĩ tũranyua maĩ, hena angĩ mararĩra. Nĩ rĩrĩa ũratheka kwĩnake ũrarĩra, na nĩ tũngĩenda ona ũcio ũrarĩra rĩ onake akorwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari itũ, onake akorwo akĩheo maĩ, tũtige kwĩrwo kwĩna mĩhaka ya maĩ ma MOASCO kana maĩ mangĩ. Ithuĩ tũngĩenda mũndũ wothe akorwo ena maĩ matheru, maĩ ũngĩhota kũhũthĩra, maĩ ta marĩa tũrahũthĩra ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩ tũramũhoya agĩũka thĩinĩ wa kĩrĩma project yake ya mbere ko ni project ya maĩ. Ningĩ no morĩtie rũhonge rũrĩa rũramataga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia thirikari o hamwe na county commissioner wa Murang'a matuĩke a kuerera ndeto ĩno. Na rĩu harĩa akinyĩte nĩ tũrehoya president etĩkĩre maũndũ maya ma maĩ, county commissioner aingĩrĩre tondũ nĩ matuĩkĩte security issue, tondũ ona kĩgumo tũronirie anake anini manyithĩtwo makohwo nĩ ũndũ wa maĩ. County commissioner ahengerwo maũndũ maya ma maĩ marĩa president aranĩire specifically arangĩre, tondũ county government nĩ iregete ku-intervene na kuheana mwerekera mwega wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Na tũgĩcokereria mbĩtĩka-inĩ cia gĩbũrũri cia mathukuru ma mũthingi gũtabanio gĩcũa-inĩ. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Iharo-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ macindano ma mathukuru ma secondary ma gĩbũrũri ma tamu ya mbere nĩ mahũrĩtwo njeki na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 30 nĩ kambuni ya iria ya Brookside. Mbeca ici irĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia ũharĩrĩria wa mathako maya, ũgũri wa nguo cia mathako kũrĩ timu iria igathaka oro ũndũ ũmwe na gũthaitĩra maũndũ matiganĩte. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya ũkinyanĩria ya kambuni ĩno Wilson Okongo agĩtĩtĩrithia bata wa kũnyitĩrĩra mathako ma arutwo. We use KSSA platform to benefit the young people where they showcase their talents, and with that they are able to proceed to other levels of competition. Na lengo letu kama kampuni ni kuona ya kwamba watoto wetu wanapewa fursa ya kukuza talanta zao kwenye michezo mbalimbali. Hili ni jambo ambalo tumekuwa tukifanya kama kampuni ya Brookside Dairy leo hii kwa miaka 22 na tumeona manufaa yake
kwa sababu tumeona wale vijana ambao walishiriki kwenye hii michezo kwa miaka ya nyuma, siku ya leo wengi wao unakuta wanachezea klabu kubwa kubwa kwenye nchi yetu ya Kenya na hata nje ya nchi. Mwandiki mukaru mweru ministrini ya mathako Elijah Mwangi ni amukire wabici yake njeru umuthi nyumba-ini ya Talanta Plaza guku Nairobi. Mwangi noria utari mugeni wira-ini uyu. Mathaga ma wira ni mwandiki mukaru wa tene Peter Tum na riu ni athamirio wira-ini wa ubaruthi bururi-ini wa DRC Congo. So for me, I'm walking out of this department a very proud man. And I have been here, I think, 2.5 years, having come from help. Many of you will bear us witness that I have presided over a team that has really worked very hard. And therefore, mine is just to wish you good luck, success, because at the end of the day, with the team that I told you you have. And when we look into the aspects of sports, it is our responsibility as a government to tap into those talents, nurture them, and at the end of the day, sports can be seen as an employment creator and as an industry rather than the recreation activity that it has been. Our peers, that legacy will not be lost. We have many federations. I would like to ask the PS Sports also to embark to ensure that each federation can comply, because I think there are federations, some of them have not been registered, some of them have not held elections, some of them has questionable leadership. Nĩ ngatho no muthi ari muthenya uria tukoragwo tukimenyithia muingi uhoro wigie autism. Tugicokereria tugukorwo na ndagitari Karo wa Njohi tukeria uhoro wigie autism, maundu maria ubati gukorwo ukimenya agikorwo mwana waku ena murimu uyu ona kana hihi mwana wa jirani. Tumbe tucoke twikire ni tugucoka tucokererie na koguo ndugathi kuraya. Wa mwiri muthenya wa umuthi ari muthi uria thi yothe ikoragwo igifundithania ito wa mwiri muthenya wa umuthi ari muthi uria thi yothe ikoragwo igifundithania uhoro wigie wathe wa autism na koguo muthenya wa umuthi tukureheire ndagitari Karo wa Njohi nigetha akorwo agitumenyithia maundu matiganite megie mwana wina autism uria afati kurerwo maundu maria afati gwikirwo na tondu akire guku ri ndimunyite ugeni kwa Inoro TV. Karibu sana Dr. Karo. Asante sana. Ngeithie mwiroreri. Thank you muno mwiroreri na thank you muno anyutu ni tondu wa kuhe kanya gaka ga gukorwo guku. Njitagwo Karo wa Njira wa Njohi na niĩ ndĩ mutaaramu wa maundu maya ma autism na mangĩ ma kĩmeciria na ndutaga wĩra na cukuru ĩtagwo Kestromana School ĩrĩ kũrĩa Westlands kũrĩa tũteithagĩrĩria ciana ici kũhota gũtũra mũtũrĩre mwega no mũtũrĩre mangĩhota gũtuĩka kĩndũ o ũrĩa marathi makũrĩte. Kĩũria kĩa mbere andũ aingĩ meyũragia autism nĩ mũrimũ ĩ kana nĩ wathe? Autism ti murimu na ĩyo nĩ koragwo ĩrĩ misconception harĩ andũ aingĩ atĩ autism nĩ murimu, tondũ rĩrĩa tuga nĩ murimu tukoragwo rĩu tũgĩciria ũrĩa tũkwethera ndawa, whereas murimu wa autism ndũrĩ ndawa ya kũũhonia, nĩ wathe wa meciria na o affectaga meciria o mwana wa gĩciarwo ona atari araciarwo o rĩrĩa arombĩka nda ya mami wao nĩrĩo thĩna ũcio wa autism ũkaga. Ũguo mwana ona agĩũka kuga nĩ gũciarwo aciaragwo na thĩna ũcio wa autism. Nĩkĩ kĩrehaga autism angĩkorwo rĩ hĩndĩ arombĩka endeni ya mami wao nĩguo ũndũ ũyũ ũgĩũkaga rĩ nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũyũ kana wathe ũyũ? Now until now na nĩ gwĩkĩtwo research nene mũno gũtirĩ kũramenyeka what causes autism. A lot of research thĩ ng'ima nĩ ĩrekĩka kũgeria kũmenya nĩkĩ kĩrehaga autism na gũtirĩ kũramenyeka, no nĩ tugaga nĩ tũkoragwo na risk factors. Risk factor ĩmwe nĩ environment. Nĩ ũkoraga kwĩna genetical issue, ũgakora mũciari ena mwana ũmwe erĩ atatũ mena autism, kana kambere kena autism ga kerĩ gũtirĩ ga gatatũ kenako, kana ũgakora mũndũ ena mũciari nĩ agĩa mwana
mwana wina autism no acoka kwao thutha-ini mamu wao ni ari na mwana wina autism. That is just a risk factor. Nitugaga pia riria muciari mutumia anyitete nda rimwe ni atukaga exposed to harmful things like mercury igatuma again na mwana wina autism, but these are just risk factors. No gitumi kiria kirehaga autism gitire kiamenyeka, no research no irathi na mbere thi ngima tondu no kuongerereka uragithii wongererekete. Niki kiratuma murimu uyu thina mbere na kuongerereka muno makiria thiini wa thi ngima? Riu ona he mundu urega kuria ni kuongerereka kana ni utaramu uingihite, riu andu ni marahota kumenya tondu kwa iya hau gabere andu ona matiamenyaga uhoro wa autism. No riu withe ona miario teno twinayo muthi ni kuga ona mwana riria tukuga uhoro wa sign and symptoms andu ni mekuhota kumenya no ni autism. No gabere kau awareness gutirari. However, climate change maundu maingi ni magarurukite, environment no irathie garurukite na geciria nikio kiratuma thina uyu thi wongererekete. But pia odgwicirio na knowledge no gukorwo riu andu menayo, madagitari menayo, uguo mwana aciarwo na agia those signs and symptoms ni rahota gupikwo na ihenya muno ino ni autism. Na riu tugakiona tari cases cingihite no ni maundu ta maya mega tureka umuthe ma guthomithia andu horo wa autism. Ni tuingire hari kindu tureta signs and symptoms, dalili cia mwana wina autism na hii amenyekaga na miaka igana? Mwana wina autism amenyekaga ena kindu mwaka na nuthu miaka 2. At that stage ni gukorwo kimenya mwena uyu na autism. Na riria turari horo wa sign and symptoms no nginya tukorwo tukiyuria atiriri mwana utari na autism akoragwo agikura atia nigetha riu tumenye uyu wina autism ri ndarakura tocio. Autism affectaga maundu matatu. Affectaga miario ya mwana, affectaga mitugo ya mwana, na affectaga uria mwana araingira na kana aratukana na ciana iria ingi. So undu wa mbere riria mwana akinyia mwaka na nuthu ni abatairwo kwanjia kuga baba mama, ciugo akanjia gukorwo nacio. No riu mwana wa autism athiaga uguo mwaka na nuthu ndari na ciugo, agathii uguo nginya na miaka 2 no kaigwa mwana ucio ndararia uria abatairwo kwaria. Hau hangi tuga ni uhoro wa gutukana na ciana. Kawaida ni tuwe ciana ni tukanaga na iria ingi. No riu mwana uyu ena autism endaga kuikarira ari o wika, gwithakia ari o wika, gwika tumaundu twake ari o wika. Uhoro wa mitugo naguo ni tugaga ciana autism ni koragwo na repetitive behavior. Ugakora mwana ucio enda kaundu aratinda agika, ona no atindi agifrap guoko guo kaundu gatarathira, no kamenya uyu ti undu wa kawaida ta mwana uri ungi wa kawaida. Mwana ucio nginya eye contact tugaga matikoragwo riria kana karonga geka nini gabatairwo gukorora na maitho. No riu mwana uyu autistic aroraga kundu kungi riria uramuongithia riria abatairwo gukorwo agikorora. Ni tugaga they are also hypersensitive na hyposensitive. Na nikio kumukuhiriria akora tondu ni hypersensitive. Nginya ni hypersensitive kuri irio imwe. Mwana ucio ni akuria ngano agakorwo ari very hyper. Tondu hyperactiveness nayo no sign and symptom ya mwana wina autism. Ni ciana icio ukoraga ndaramenya danger, twi haha ni ahaicire handu iguru muno na ndari kundu atangihaica na we ndarari recognize danger. So those are some of the symptoms and signs tungiuga muciari angiciona abatairwo guthi kuona ndagitari nigetha eco assessment kumenyeke wega exactly niki kina thina mwana. Ndizikire gucokie makinya meri thutha tukeria uhoro wigi autism. Ni meciria makoragwo matakinyanire tungigitu gutarithia wega kana hihi niki gikoragwo tondu ni wakorwo gitarithia kuga ati ona no akorwo akihamba handu na ndakorwo akitigira niki hihi tungikiuga ati haha ni wako hena gathina. Na riria tuga ni thina wa meciria kuri uria meciria ma mwana typical kana mwana nomo na tutiendaga kuhuthira ritwa nomo tondu gutire mwana ucio wa autistic ti ati ni abnormal. No riu huri uria meciria makoragwo mari wired kuri uria meciria manyitanaga through nyamu twitaga neurons. No riu mwana uyu wina autism ukoraga meciria make kana neurons ciake uria inyitanite cina utiganu. In fact tugaga ni utiganu wa uria meciria macio marafomika brain-ini ya mwana. So ona ti ati ni wathe ti ati ena thina no hari ena utiganu na uria meciria make uria ararisoni maundu ndararisoni tawe uria areka maundu ithwe tuwe gutukana na andu aria angi na guthaka na andu angi no we meciria make maramwira ikara we wika. And that is not abnormal. No haria mwana ucio ena meciria matiganite na maya maku. No tondu kuri undu uria watwikire ni normal ri mundu agakorwa raini tu normality yo riu agatweka ni abnormal. But otherwise ni thina wa meciria ona tungenda kuga mena wathe hanini kana ni mapungukiirwo kidogo no sawa.
ohoro wigi autism ri ni ire marungo ni kuri mundu yu autism nene na kana hihi nini. One of the things ni ati autism is a spectrum. Spectrum iramaanisha kwina level 1, level 2 na level 3. Kwe mwana ufataraga high support, kwe mwana ufataraga medium support na low support. Ogwo no tuonesha na igire autistic, no ukono mwene arafatara guteithiririo muno maundu make muturire gukira mwana uri ungi urahota gwikira to maundu. Mwana hari mwana autistic ungikorwo ndari na ciugo ona kimwe ndari nakio. No hari mwana ungi wina ciugo nini kana ona ri aracokera tumitaga ekoraria ri aracokera uri andu marauga. Ona korwo ndaragia na a meaningful conversation ni undu mungiananiria ni aracokera no ungi ndaracokera. Kwina mwana ungi wa autism wehuraga self harm akegutha na indo na no eguthithie ruthingo no kuri ungi ukoragwo ahurukite hau ona ndungimenya mwana ucio na autism atangiaria kana mutangiikaranga nake ogwo wone uyu hari undu. So hena level 1, level 2, level 3. Tokoro tukeri ohoro wigi autism ohoro wigi muno makiria ciana ni matuikaga andu agima jitikire njuri kiuria gike na hi hindi atuika mundu mugimari maundu ni macenjagia kana mathia na mbere na guikara oro uguo. Na depending na level area mwana ari na nikio tugaga ari intervention mwana uyo depending na level whether ni level 1 kana ni level 2 na level 3 to insistaga on ari intervention riria wamenya mwana uyo ena autism kana riria weko assessment na wero mwana uyo ena autism korwo no weke intervention ya tene ni tuteithagia mwana uyu guikara ania normal life no age guikara a normal life no ni tukuhota kumuteithia guikara ni agukuhiriria that normal life. So mwana ucio no thrive wega muno uri aranene hakuringana na intervention iria wekire wita muciani riria mwana ucio ari munini tondu ciana ici no iteithike na njira nene muno as far as ni wamenya na ni wamurehe tondu o uria twauga murimu uyu ti dawa gutire dawa ekuheo ahone no tudiraga na sign and symptom nemwe ni miario mwana ucio ndararia nima na niwerwo ndari na ciugo hari andu monagwo metagwo speech therapist agateithiriria mwana ucio kugia na ciugo hindi yoreka uguo niki uteithiririe mwana uyu kurivania normal life. Ciana ici ni ukoraga itire na activities of daily living ta ku brush magego ta guthikioro ta kwiheirio riu riria atwara mwana ucio handu angiteithika handu cukuru uguo uteithagia mwana ucio kurivania normal life na riria mwana ucio agi activities of daily living ni kuga no uramuteithiriria gutura muturire ari independent. Hidre mundu e mushire na nigo mwana wake ena autism ri ni maundu mariku afati gukorwa akikira mushi kana hi mushiari ni maundu mariku afati gukorwa agiteithia mwana namo. Now before no teithietie mwana ucio riria mwana ucio wa mutwara assessment na werwo mwana uyu ari level K ni hotaga kwirwo function cia mwana uyu na mwana ni hotaga kwirwo report ni ati atarahota gwika ni ati arahota gwika no undu wa mbere ni riri umiria mwana ucio ina school setup angikorwo ni akinyetie miaka ya cukuru tiga kumuiga nyumba mutware cukuru nigetha atukane na ciana iria ingi. Good no wakoro kiuga atiriri tutikuga ndakinyanire fiu no hari na karungo egutwaro thukuru cia kawaida ri kana ni kuri cukuru cia ciana iria cina autism. Ndegutwaro cukuru ya kawaida tondu atwaro cukuru ya kawaida ndangifite cukuru-ini ya kawaida egutwaro cukuru tucitaga integrated kuri cukuru integrated itukanagia ciana icio both typical kana tugucieta nomo na ici cina mawathe magateithaniriria na ciana ici na cukuru ici ni designetwo undu ona arimu aria marafundithia ciana ici ni arimu mathomeire nyamu twitaga special needs education ruri arateithiriria mwana ucio arateithiriria mwana ucio ena umenyo akiririirie na cukuru ici kaingi pia itikoragwo na ciana nyingi ikoragwo ringi na ciana 10 kirathi na kirathi kiu kina mwana kina mwarimu na kina mundu uramuteithia tondu matithomaga akarikira ati mwarimu akarugama hau mbere agathomithia ciana ciothe kiundutho cie hamwe mwana ucio koragwo na program yake arafuata wika depending na abilities cia mwana ucio tondu ciana ici ikoragwo ire tofauti. Dakitari mathaa maitu ni mahana ta mathira ndakorwo ngiro ina ndaka imwe na nuthu ya gukorwo kiugo horo na ni njui horo wigi autism ni munene muno makiria hi tungikona kanya kangi ona gatari ta muthi wa muthenya wa umuthi wa kumenyithia andu no tugakorwo tugicoka haha nigetha tuthina mbere na kumenyithia muciari horo wigi autism kwa ihinda riri kunengera kanya gako korwo kiugo horo. Thank you muno muthikiriria nie nguga reke to embrace diversity ciana ici no haria cireciria
otofauti na ithuĩ reke tũciamũkĩre reke tũciende wa ciana na kũu bara na no ũtwarĩrie nĩgetha nginya tũgũteithie o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ no ũtũkinyĩre through namba ya 0725650988 tũkoragwo harĩa Westlands Parklands ũngĩũka hau cukuru yake Stromana nĩ ũgũteithio na mwana tondũ mwana ũcio nĩ ekũhota kũingĩra kĩrathi na athomithio na ateithĩrĩrio na egũthiĩ ũguo anenehete tondũ tuoyaga kuma ciana cia 2 years nginya mĩaka 24 mwana ekuma kũu na skill yake na ume na kothi yake na atuĩke mwana kĩndũ rekei ithuothe tuona ciana icio bara tũgaciembrace ciana icio irabatara wendo thengio mũno mũthikĩrĩrie nĩ ngatho mũno makĩria ndagĩtarĩ nĩ gũtũcerera ona nĩ gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ ũgĩ ũcio arĩa othe matuĩka agũtwandĩkĩra matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Shira MC Chapo nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Ikua wa Mboci thengio mũno makĩria ũrauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wabundithia na nĩ wathoma kaũndũ nĩ ngatho mũno makĩria ũndũ mũno mũndũ gwĩtwo Kabue wa Mwangi Mrs Regina Wanderi acio nĩ amwe arĩa makorwo magĩtwandĩkĩra orogwata arĩa othe matwandĩkĩra kũrĩa mwena wa YouTube tukuga nĩ ngatho mũno makĩria haha nĩ tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ithatũ niĩ ngetĩka wakarũra wanyitũ na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege gĩa na tukũ mwega.